Ndakura ndirenda kumenya kuria Pragia ri. Niki riu we urajuria horo wa Pragia? We niwe uratumire mikora yuke munyite migwate. Aria, tarora mbica eno, ndiraigua ndimikire frame nene ndimecurie bedroom. Oi Ngai, riu ndirikomaga na thayo. Oi Ngai, tano nindiramenya we mukenu muno no ningigeria kwirigiriria hanini. Nduthi eno nitayathira maguta. Tweke atia? Tigwa haha wakorwo ni urenda nie ni ndathie. Haya, ndojeterere. Piga *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye grand draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamilioni. Everybody let's go. Hatire handu hangi ungiteithikira na ciigie ugiora undu mwe na umenyo utangikorwo we thiini wa tabarira ya uria ndagitari session-ini ya iNooro TV tukurehagira specialist ona kana marigitari nigetha nie nawe tumathe umenyo utiganite. Umundu ko en heart failure koroda utawera wega kindu kimwe ungirora mwiri wone ni kuimba maguru. Andu mena mere menini tikuga cholesterol ciao ni njega no ukorwo we munini na cholesterol wathimwo bado ire iguru. Kansa imwe na imwe ni cidomete na ikoneka heindo itumaga ciuke makiria gukira iria ingi. No tukoragwo na ageni era matusheragira o muthenya nigetha mahote kuria kiuria nie nawe tuteithike. Ingikara mathaa maingi itekunywa cai ni ndiagwo ni mutwe niguo kugitira heart failure ri ni maundu mariku ubatie gwika. Na ningi tutigagirira ati thiku ithathatu handu-ini ha wiki ngima tugatigirira ati hatire handu kurirwo ni ciigie ugima mwega wa mwiri. Nikio tukwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ndukahitukago. Laughter, they say, is the best medicine to brighten up your days and nights. Ukiwa kwa jam na kashetani kakuambia overlap, toa ije, angalia kama polisi wako kwa horizon. With the best of Kenyan comedy from every corner of the country. Wewe hujui Julai mwanangu baridi yote unaanza kuchemsha wewe. Ondoka hapa. Laugh your hearts out with lots and lots of comedy. How much was that oil? 60,000. 60,000 Ugandan shillings for oil. Do you know how much cooking oil I have in my kitchen? To download the ViewSasa app, SMS the word ViewSasa to 40984 exclusively on ViewSasa. Masaa matatu samaki hamna kazi gani? Sikiliza Bahari FM ili upate maarifa zaidi. Riu matangatho maiku ceceni-ini ya iNooro TV mena bei bacĩrĩre muno makiria. No ucagure umwe gatagati ka mathogora matatu maria twi namo. Warĩha ciringi 17,400 ukaheo matangatho meri ma TV, 23,200 ukaheo matangatho matatu ma TV na rimwe ria radio. Wina ciringi 46,400 ukaheo matangatho mana ma TV, meri ma radio na itangatho rurenda-ini rwa Citizen Digital. Kireke ndumiriri yaku ikinyire aria urenda na mbicange muma ona nyimbo thaka cia kumekira hinya. Tuhurire thimu kana ucerere ofici citu guothe bururi-ini na ni ukuheo utungata uria ubataire ihinda riri iritu. Ngai witu akuhe thayu ona kuiganira.
iNooro FM Mugi ni mutare. iNooro. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Kati marite noinge magitengerania namo mukiaga kuigwa riu kione moimerera wi mwiri na no ndagika igatuma taririkana na no ndagika igatuma oiguire wega cingira muno tuciite ndagika ithano gatuma uturie mucii waku na maithori wa mami. Mwenda chelo leo kione maimerera we mwere na nonda geka inatoma taririkana na nonda geka inatoma oiguire wega cingira muno tuciite geka ithano gatuma turie mucii waku na maithori wa mami. Dirija wakamau noigua mamegi wine ritho na wale muyo tondo twakire igothe ukimitiuna mutiunire mwaki no kimironda riu kione maimerera wi mwiri na no ndagika inatuma taririkana na no ndagika inatuma oiguire wega cingira muno tuciite ndagika ithano gatuma turie mucii waku na maithori wa mami. Oi, on how many minutes did you enjoy it? This kind of walina riri we waitete guaya goita wathana gwaita uraine we nitumae ukea ukimarutia na raini othe kimae tumae reu kione maimerera we mwiri na no ndagika inatuma taririkana na no ndagika inatuma oiguire wega cingira muno tuciite ndagika ithano gatuma turie mucii waku na maithori wa mami. Na mageti kerugo na mwega kironda lega kieto na kironda na mane kiogethaga kuna teniwe ona ne kirorio wa mwiri
utaririkana na no ndagika ithatuma wiguire wega singira muno tuciite ndagika ithano gatuma uturie mucii waku na maithori wa mami njuragia thĩ noyo gathirarĩ ũkagira hura ndĩtĩ tũtengeretio tonga toro ũguo wiki gwethera ciana mũtu tumia itũ marĩ nyingĩ mehumbe wega tumia itũ marĩ nyingĩ mehumbe wega gĩkĩarĩria robati Mamuranga na muranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga gĩkĩarĩria robati Mamuranga na muranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga Tumia mũrĩa itherũ rĩkarega mĩtheko angĩkorwo amũranga kũrĩrio nĩ mũka agĩte mbeca cia mũtu na ndaima kĩbarũa etwo kĩrĩthĩ igũrũ au mbere ya ciana etwo kĩrĩthĩ igũrũ au mbere ya ciana gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga gĩkĩarĩria robati Amuranga na muranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga Hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka ndamenya indo ciake ciothe marĩire na mũka buroti ngari na nyũmba na mĩgũnda mĩnene mendirie na makĩrĩa na mũka Sicilia mendirie na makĩrĩa na mũka Sicilia gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga gĩkĩarĩria robati Amuranga na muranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga Ngai wombirie arũme mwathani tũiguĩre tha no tũhe ũũgĩ mũingĩ wa gũikarania na andũ aya tondũ nĩwe woigire wendo nĩ rĩathani nĩ ndakuoya ũgĩtũhe thayũ gwitũ mũciĩ nĩ ndakuoya ũgĩtũhe thayũ gwitũ mũciĩ gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga Njuragia thĩ noyo gathirarĩ ũkagira hura tĩtĩ tũtengeretio tonga toro ũguo wiki gwethera ciana mũtu tumia itũ marĩ nyingĩ mehumbe wega tumia itũ marĩ nyingĩ mehumbe wega gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga gĩkĩarĩria robati Amũranga na mũranga gwĩkĩrumia rũme matirĩraga John Wache Don't get it up, brother Maũndũ manekagira mũndũ karigago kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wage ya kwĩhoroka remo wĩrinyenje igũtũgagia mwene Mwengira gakona tandarogio tona kũrĩa wanagereria ngorono kana igĩrĩ yone aciari ngaratakwa werere na ndageririe ngĩra ingĩhota gũcindana nawe ingĩndige hota gũtigana nawe ĩkũrĩa wothe kana ngoro yakwa anga nĩguo ndikoragwo mũtwe mwega susie endarie nĩndĩ wega karĩra norĩria nonyo
Aganema ikoragwo Irikana mokiarangia na your sister agekuria neke unje kana liogo wamwirire ucio tiganaga nake niwonaga akoragwo mutwe mwega Magoti emondo emotwe mwega ungegere yomigwine mwetere ungehete yanyonago gekorera akwirorera sitita moriore igiota aligotinda nawe igitike otagotigana nawe ikorio terengana ngoro yangu angane guo ikorago mutwe mwega Susie, endali, baby, ego, karera no leriano ayo. Chakacha, agane mai, dikorago. Uvenyalea, wayanilia moro alu, leitoro, que toma mesa si andaba. Kasokira wana visa besimuku wena wagedo mongolino ketuekanda Ode nyonge waino kiraro etema emorelu keyo yange koigata aitu ahorei edimo mago gedera akejoria kanane ole mwemwega ikirata arigo sinana Dike otagotigana nawe ekoya woterenda nangoro agane guo ikorago mutwe mwega Susie endali ediwego karera noreria noyo Matiganete ukondigo muruthi ucio njethekange utire watho wandike tututure nawe utire watho wandike tututure nawe ndaite na maitho wakwa ndugacoka ringi ona tukiendana tiati wari gathirange irioraiaga thiugatwari riongi iyo-ini riakwa tiwandiganikaia urogi wa kagogo gwakwa ndugacoka ringi ndukayona ringi nyina wa Joyce murogi munene uria wetigire twaitũra gucera na mũkũndũ kũndũ gagatange nakĩage gũtwara ũgĩthiĩ ũkĩgũra mĩthaiga nakĩage gũtwara ũgĩthiĩ ũkĩgũra mĩthaiga ndaĩte na maitũ gakwa ndũgacoka rĩngĩ ona tũkĩendana tiatĩ warĩ gathirange hĩndĩ ũrayaga thiũgatwarĩre ũngĩ iyo-ini rĩakwa tiwandigandikai ũrogi wa kagogo gwakwa ndũgacoka rĩngĩ ũrogi wa kagogo gwakwa ndũgacoka rĩngĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũrogi wa kagogo rũinĩtwo nĩ Josephat Tura oro kũinĩire thiũ kĩũmagandia kĩhanya tũirio twega hamwe na ingĩ nyingĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria rĩrwo hihi wacemania na mũrogi wa kagogo handũ tokorwo rĩngĩ nĩ story ya mũratũire haha ũhithanagie na rwĩmbo wa gĩthomo nĩ kũigua ndanaigua wanaigua ũmwe waya nĩ acemania na mũndũ ta ũcio na twĩrĩma nĩ ngũmenya Bishop ndangĩaga gwathire atĩa amũria thiĩ kĩũmaga
ndio kore Murogi wa Kagogo tumucokerie ngatho muno ndio guka aroringi muthenya wa umuthi ngai wa mwathira mbere na kumurathima ndiramenye turishamaganagia guku kaingi kurikana uria twanjiriria 2018 uria twanjiririe ri ndona maundu mwe guka magirite muno makiria gwenda bishop ututambure andu ya mego ku studio thank you muno Nyabura ndigucokia ngatho njitagwo bishop sinake tagwo nake backup itagwo Simon J uyu nake aturia nda metagwo Kinywa Morito wa drama muri wa gita tagwo Henry nake munene witu mundu gitwo Sami wa githomo niguo thank you Sami we ndukiyugerite gwe no twende kumenya tiga Sami wa githomo marito maku ringi amarito magadogi maje wa githomo no marito makwa ma gucione mami na baba megibandi-ini megibandi-ini to Samuel Mungai ngatho cia mwanya muno Samuel Mungai na bandi yaku ndio gutucerera muthenya wa umuthi murathimo muno makiria ni ndindo ngiongerera tiga utirihira hau muthenya wa umuthi ni mera rucio muthenya wa wendo Wednesday ni haha thaa 10 nginya thina cia hwaini ngai wa mwe murathime njitagwo Nyambura wa Kabui nani ndemoditherie hwaini mwega muno makiria njitagwo DJ Smiles Goi Yotora kana lido ria da Oi gai wa ni yotora ni narido ri yo ironela yo to kinyana gerio tu yo tu kore atu tora ni atoranga gera ina kwaro kawo kyo atu ikaringa umaira gero le alio oginya izo gero le alio inde twale anje ubangai robato umaira gero le alio oginya izo gero le alio inde twale anje ubangai rozo Kuma irazero Yaliwa Ominya inuero Yeva baoto mamura yule Kagunya de naya Yomanya de morumuge Oto maganya kiekole Iriade agone nyamo Wakori ire agone Umaira derare aliowa Ominya ire aliowa Irire tuare a Jehova kairo Amakuma ira derare aliowa Ominya ire aliowa Irire tuare a Jehova kairo Yeah. C'est ça. Maundu ni maige makoraga ndo wangai no muturiria yo ndere miambato na maikoroko ni kuriite mundu igwa akinyete muico agakuongora akaigua tagitekiririro ni kunyaririka ona guthinika no gukena ni uria ugiginyanaga erumireirie na gakuongora na tigithiria ucio ni wa mugiginyani agiginyani ni megwatagira kia hinya ayo gatie maigono karemo ukirogerie ri wende kuina wende matoki ndugatigithirie thie na mbere na kuhoya urotete iroto cigana igatharara uikare wau no urote ringi
giderie wakuengoro inya na tu agiginya ni me watagera kia inya Tuanerisira endesiode amweraneriria kure mundu etugirunake namutuanerisira kinyano tuga nare itoenga inanire mundu jonokagira amutumia oyo negomureria nigetha tigage kundakana gukaa indesiode Ceceni ya iNooro TV. Ndakura ndirenda kumenya kuria Pragia ri. Niki riu we urajuri horo wa Pragia? We niwe uratumire mikora yuke munyite migwate. Aria, tarora mbica eno ndiraigua ndimikire frame nene ndimecurie bedroom. Oi Ngai, riu ndirikomaga na thayo. Oi Ngai, tanu nindiramenya we mukenu muno no ningigeria kwirigiriria hanini. Nduthi eno nitayathira maguta. Tweke atia? Tigwa haha wakorwo ni urenda nie ni ndathie. Haya, ndojeterere. Piga *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye grand draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamili. Everybody let's go. Ile maid yako ndiye mutumia wako. Niki? Ndako nike? Oh no mwana kiori ora. Ndukuhika, niguhika. Hauka. Yo. Hauka. Hausa. Wende toiguane igera besa ciothe. Ciothe. Wale ni ndakana kinyago wako. Nake waku ndakana kinyago wako. Ndako ri uku ni kwao. Tondu kugora ngorire. Ni watho guo. Ne tu akitu guthukiria mucii riu. Tukang'amba ng'ambire wako. Ndakana we. Atukana ngutu unifanya nini wewe? Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Naweza kufunga hiki kiatu yangu kidogo ningoje. Kabla ningoje, wacha kuenda haraka bwana. Wewe funga kiatu alafu utanipata hapa mbele naenda kubuluta sigara. Huwezi kungoja. Wacha ninyonye moto alafu utanipata hapa mbele. Kabla. Ona chini. Kabla nimepigwa ngeta. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Wewe sachet. Nini inafanyika? Huu ni rafiki yako? Hapana bwana. Weka chini kichana. Inapiga ngeta. Pole. Bila mniumiza hapa. Kwa kichana unapiga nani ngeta? Sikuwa najua kichana. Unajua hii ni makosa? Sikuwa najua ni polisi. Unajua hii ni overthrowing the government? Hapana. Do you know it is a crime? Kichana unanipenya shingo na mnai. Kwa nini unapinya serikali? Sikuwa najua nimepinya sana. Unapiga ngeta polisi. Huko unajua hii ni serikali? Hapana kichana. Unajua tunaweza kucharge with treason. Ndio. Are you trying to overthrow the government? Hapana. Na kwa nini ulikuwa unataka kuvinya serikali sehemu nyeti? Enjoy this and many other episodes of Makarao only on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984.
washukane ndani ya iNooro FM mugi ni mutare iNooro. Airwave Holdings Limited nĩ marakumenyithia plot cia maĩ mahiũ cia mũigana wa 50 by 100 cia kuna ceceni ya mũgithi ya SGR ĩrĩa ĩrakwo maĩ mahiũ na ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road. Maĩ mahiũ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno kuma thirikari rũgũria mũtambo mwerũ wa SGR na ceceni ĩmwe ya mĩrigo na andũ nĩ ĩrakwo. Plot ici cia mũgũnda-inĩ mũigananu na Airwave Holdings Limited nĩ moirigĩte. Itũra rĩrĩ rĩna ikari matũrĩte kuo, makanitha na mathukuru nĩ kwa ũingĩ na ũgitĩri tosha na maĩ na manetele. Thogora nĩ ciringi 200 yake, no ririkane atĩ ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road na ciĩna title deed. Nĩ tũragũtwara kuona plot o mũthenya, nayo transport nĩ free of charge kũrĩ agũri. Tũcerere Nairobi Longonot Place gorofa ya 3 Kijabe Street na Ruiru Twin Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Maĩ mahiũ nĩ East Die Building gorofa ya mbere, Maĩ mahiũ Town igũrũ wa ATM ya Equity Bank. Tũhũrĩre thimũ ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. I was able to reverse the illness that I had just by changing my lifestyle. And as we have gone on in this journey, we have seen that a lot of people have been able to change the parameters and been able to recover from a lot of illnesses simply by changing the way they eat and the way they live. At Radiant Lifestyle Center, we offer services such as healthy food restaurant, healthy living seminars, healthy body care products, one-on-one nutrition consultations, detox programs, and hydrotherapy treatments. Looking back, I say that my body has undergone serious positive transformation. First, I was living a very unhealthy lifestyle. Currently, I can comfortably say I'm living a healthy lifestyle thanks to Radiant. At Radiant Lifestyle Center, we help you bring back vibrance into your life. Merirĩria maku ma kwĩgwatĩra Broti 2018 nĩ makinyanĩru. Angĩkorwo anja yaku nĩ SHA, ndũkamake tondũ Faith and Hope Properties Kenya Limited twĩ haha nĩguo tũkinyanĩrie muoroto waku mwaka ũyũ ũtanathira. Faith and Hope Properties Kenya Limited twĩna Broti mwena wa Juja Farm na 50 by 100 nĩ ciringi 350. Broti ciĩ kaunti ya Kiambu kũndũ kwega na kũhoreru, kwĩna bara njega na thitima na maĩ ma kũigana. Broti ciriganĩtie na makanitha, thibitarĩ, macukuru na no makinya manini kuma barabara-inĩ ya Greater Eastern Bypass. Faith and Hope Properties Kenya Limited oho twĩna broti cia 50 by 100 mwena wa Thika East na thogora wa ciringi 300,000. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba 0700113322 kana 0700334400 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Ruiru, Gĩthũrai, Rwai na Maĩ Mahiũ. Faith and Hope Properties Kenya Limited, where desire to own property becomes a reality.
Pertans Institute of Business Studies PIBS nĩ college ĩhotanĩire ũthomithania-inĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kothi-inĩ cia technical na technology ũkegwatĩra diploma na advanced diploma thĩinĩ wa cosmetology ũthomithie maũndũ megiĩ njuĩrĩ ũgĩe na ũhoti wa kũrama mĩtindo ya kĩrĩu ta straw setting, crochet, relaxing, zulu knot, wrap setting, bridal extension na ingĩ. Tuĩka njorua kothi-inĩ o thaka ũgĩthomera gel application and acrylic, reflexology, physiology, body massage. Tuĩka mũtangathi ngũthi na mwandĩki wa mohoro ũgĩthomera journalism and mass communication. Hospitality management nĩ kothi ĩrĩ ngumo thĩ yothe wĩmathĩre ũgĩ wa food production, restaurant service, housekeeping, accommodation and laundry. Makinya ma ũthii wa na mbere nĩ maratacũkio thĩ handũ ya rũma. Nĩtũragũthomithia business management ũtuĩke ndongoria wonjoria-inĩ, ICT, information technology, computer engineering na mechanical engineering, automotive option. Kothi ĩno nĩ ĩrakũhe ũhoti wa gũtura ngari cia kĩrĩu. Nĩ ũgũthomera diagnostic, replacement and repair of suspension and steering system, assembling engines, manual and automatic transmission gearboxes, ABS, automotive electrical system, EFI, hybrid system, VVTI, na turbo and supercharged vehicles. Pertans nĩ handĩte mĩrimĩrũmu gũthomithania thiomi cia thĩ cia nanja, French, Chinese, German na Spanish, oro ũndũ ũmwe na airline, cabin crew and air travel and tourism, oro hamwe na early childhood development. Pertans Institute nĩ college hĩtũkie igeranio-inĩ cia NEC, ICM, NITA na CASNEB. Weyandĩkithie ũmũthĩ Pertans Institute Kiambu Campus, Twiga Building kana Limuru Campus wa Marema Building. Hũra thimũ namba 0706-212101 kana 0707-490-390. Pertans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Nĩ ceceni ya iNooro TV. Ũguo nĩguo tũkũnyitaga na njĩra ya gĩtĩo thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ tũkĩmenyaga atĩ harĩa hothe wĩikarĩte thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũratwĩrorera na ũgatũthikĩrĩria na makĩria moguo gathoma. Na kĩrĩa gĩtũkenagia mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ kwamũkĩra riboti njega kana riboti iria tũngiuga positive. Andũ matiganĩte mahonete, andũ matiganĩte, mũndũ akaigua thĩna agathiĩ thibitarĩ na ũngĩ agateithĩka na ũngĩ akamenya ũrĩa kwĩrigĩrĩria. No na nginya andũ arĩa muoyaga noti mũgathiĩ mũgĩthomithagia andũ arĩa angĩ. Ndanakora nginya kũndũ ndĩrathiĩ kanitha na matikũmenya atĩ kwĩ kũu magathiĩ makahoya handũ kanitha-inĩ na mũndũ ũcio agakora akiuga niĩ ndĩracerete kuna na tũrathoma kĩũndũ kĩna kana tũrathoma gĩthomo kĩhana na thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũmoyaga tũkamenya atĩ nĩ bũrũri wa Kenya ũrateithĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũngĩkorwo twĩna mĩrimũ mbeca nyingĩ nĩ kũhũthĩka harĩ ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria kũrigita mĩrimũ ĩyo ona kana kũmĩrigĩrĩria. No rĩrĩa twagĩa na ũgĩ, mũndũ ũcio nĩ kũhota kwĩmenyerera na akamenya nĩ atĩa ũgwĩka na nĩgetha tũgakorwo na andũ ega mena ũgima mwega wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Ndũkĩgeithĩke oro rĩngĩ mwega geithagio rĩmwe ngĩkũgeithia nyamũkĩre ageni itũ thĩinĩ wa studio. Mũrega nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na njoke ngeithie Dr. Wachira. Dr. Wachira nĩ wa gwitũ Laikipia. Andũ a Laikipia mũgeithĩke mũno makĩria. Geithĩka ndagĩtarĩ. Ndageithĩka mbui na nĩ wega mũno na Laikipia no kwega na nĩ hingo tũragetha turekĩrĩrwo rami thitima nĩ iroka, koguo Laikipia tũrĩ andũ akenu na ũcarama nĩ mwega rĩu. Maũndũ nĩ mega no na kũrĩa gũtagĩrĩte nĩ gũgũthiĩ na mbere na kũgacĩra. No na tũrĩ oro haha tũkĩhoere Laikipia mathibitarĩ maingĩ, at least maingĩ ingĩ andũ matigae gũtinda atĩ oro mũndũ arwarĩra Laikipia arathiĩ Nyahururu kana kaunti ingĩ gũthiĩ gũcaria ũteithio. No wega at least arĩa magĩtũthikagĩrĩria andũ a Laikipia magĩtĩkĩre kuongerera mathibitarĩ thĩinĩ wa Laikipia county. Na hau harami nĩ hega, nĩ wamenya atĩ nĩ andũ nĩ maratecekaga mũno na ũgakora marathiĩ hihi tondũ
nĩ kũndũ gũtukanĩte kana nĩ kũndũ cosmopolitan magakorwo magĩthĩnĩka mũno especially harĩa mũkoragwo mũgĩtwĩra andũ matikagĩre ciana mũciĩ koguo nĩ maratecekaga gũkinya mathibitarĩ no rĩu barabara cigĩthondekagwo ũcio nĩ ũhoro mwega nĩ mwakiuga gwitũ maendeleo nĩ maingĩ ni rĩu mwĩ karibu mũno rona mwĩrorori wĩ karibu mũno makĩria kaunti ya Laikipia no ningĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩrũmbũiya kana tũkĩrora maũndũ matiganĩte tũrenda kũrora itũmi tiganĩte iria citũmaga atumia makae mũno nĩ ũkũririkana nĩ tũkoretwo tũgĩtĩrĩria na tũkauga atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mateta athuri magateta na atumia magateta family igateta na nginya tũgakinyaga handũ kuorotwo atĩ nĩ atumia aitũ maregire kũgĩaga ciana aca na nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ Juma nĩ tũrakorirwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ infertility thĩinĩ wa arũme kana maũndũ marĩa matũmaga nao athuri mage gũkorwo hihi magĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ mekũgĩa ciana kana nĩ megũtũma atumia mohenda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire naguo mũthĩ tũragĩa kĩrĩko tũrauga atĩ ona atumia nĩ tũkwenda kũmarũmbũiya na nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ wa Cira Mũrage nĩgetha tũhote kũrora atumia naho nĩ hahao na nĩ maũndũ marĩkũ hihi mangĩgiria mũtumia ohenda na macio nĩmo tũrenda kũrũmbũiya mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ ngwambĩrĩria harĩwe twambe tũtaũre kiugo infertility na infertility nĩ nyitagwo na njĩra citiganĩte especially thĩinĩ wa Africa ndimenyaga nĩkĩ na tũkacenjeria ha ũhoro wĩgiĩ karaga tũrakorotanaguo andũ kwaria na mĩheho andũ kwaria na njuko atĩ mũndũ wothe arwara kana mũndũ wothe aga mwana nĩ ũhoro wake kana atĩ nĩ yohĩtĩtie na kana kwambĩrĩria kwĩrwo maũndũ mangĩ ma tradition nginya nĩkĩo wonaga rĩmwe andũ nginya makinene na family-inĩ tondũ nĩ ũramenya wainũka ũkwĩrwo kĩũndũ gĩkĩ nake mũndũ ũrĩa ũrakwĩra nĩ wakwanyu hakuhĩ na nĩ ũramenya atĩ maũndũ maya ti fault yaku nona mũndũ ũyũ mũtirĩiguithania na nĩ family-inĩ na nĩ maũndũ hihi tũrabatara kũmathomithĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ nĩ atĩa tũngĩka Dr. Wachira ĩndĩ wa mbere hihi tondũ nĩ njũĩ no hau no ũkũhutĩrĩria infertility nĩ kuga atĩa na nĩkĩ Okay, thank you Aboi nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo nyanjĩrĩrie na kuga atĩ infertility nĩ mũrimũ koguo ithuĩ twĩ gũkũ studio na arĩa me mũciĩ twambe tũmenye infertility ti kũrumwo andũ maugaga nĩ kũimwo angĩ makauga nĩ rĩngĩ nĩ kũrumwo rĩngĩ nĩ kũrogwo maũndũ maingĩ no infertility nĩ mũrimũ o ta mũndũ angĩgĩa mũrimũ wa cukari kana ona agĩa na mũrimũ wa kũhũra ngoro kana ona mũrimũ ũngĩ ũngĩnyita mwĩrĩ koguo infertility nĩ mũrimũ ndĩ hau njoke njuge atĩ infertility ĩkoragwo maita merĩ nĩ kũrĩ rĩrĩa tugaga primary kana mũndũ ũtarĩ wagĩa mwana kana atarĩ ohanda to kũrĩ mũndũ ũngĩkĩoha nda ĩcoke ĩkiume tarĩ miscarriage kũrĩ ũngĩ ũcio rĩu nĩ secondary infertility primary nĩ ũrĩa ũtarĩ woha nda ona hanini koguo nĩguo ikoragwo igayanĩtio na kaingĩ tugaga infertility nĩ mũrimũ wa kwaga mwana mũndũ ũcio nĩ akoretwo mũtumia ũcio nĩ akoretwo akĩgeria either nĩ mũhiku kana na mũndũ makoretwo makĩgeria nake kahinda ka mwaka mũgima mangĩgeria kahinda ka mwaka mũgima na mage kũgĩa mwana koguo tugaga andũ acio erĩ marĩ na primary infertility kana secondary infertility kũringana na harĩa makĩrĩ nĩ ndaigua nĩ mũrarĩtie ũhoro wa male infertility na nĩ ngwenda njoke ngwete atĩ ũndũ tũtathiĩte mũno ũhoro wa infertility ndũroragwo mũndũ ũmwe koguo ndũngiuga mũtumia ũyũ nĩwe wagĩte mwana tugaga andũ aya erĩ nĩo magĩte mwana ena mũthuri wake kana mũrata wake no nĩ mũtumia wake andũ acio erĩ nĩo magĩte mwana no ti mũndũ ũmwe wagĩte mwana tondũ o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake harĩ ũhoro wa kũgĩa mwana na harĩ mĩrimũ ĩrĩa nyitaga athuri na nĩnjũ nĩ mũrakĩmĩaririe ira na mũthĩ nĩ tũkwaria mĩrimũ ya atumia koguo nĩ ũhoro wa andũ erĩ no infertility ũguo nĩguo tũmĩtaga mũthenya wa ira twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ Juma tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ arũme ona kana athuri na nĩ tũmetaga nao thĩinĩ wa studio na makahota gũkorwo makĩaria na tarĩu ũkaigua hihi nginya mũthuri nĩ ageragia gwĩciria no korwo hihi nĩ hinya wake ũtarĩ mũkinyanĩru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ũrĩa tũngiuga mbegũ cia mũthuri kwaga gũkorwo citirĩ mature kana citigimarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ningĩ hihi ndagĩtarĩ agĩtũtaria nĩ aratwĩraga nĩ kũrĩ rĩmwe onao makoragwo nginya na mĩkiha ta ũrĩa hingĩkanaga nginya harĩ atumia no ningĩ no korwo na mũndũ ũcio nĩ mũgima kana mũthuri ũyũ nĩ mũgima piũ maũndũ mothe nĩ magima no ningĩ hinya wake wakorwo gĩthiĩ harĩ mũtumia hihi hagakorwo hakĩrehe thĩna na hau nĩho ndĩraugire tũgũbuatĩrĩra nawe nĩkĩ kĩngĩtũma hihi atĩ mbegũ ya mũthuri ngima na gũtirĩ thĩna ona wothe enaguo no yakinya harĩ mũtumia ĩkaga gũfertilize kana ĩkaga kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma maũndũ ta macio mathiĩ na mbere no tugaga rĩngĩ nĩ kinyaga hau na gũkagĩa na kĩndũ ta allergy kana kũregana rĩngĩ tukaga mbegũ ta ya mũthuri nĩ yaga kũregana ĩkaregana na mwĩrĩ wa mũtumia nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau ka antibodies tũcitaga antibodies
otoria hangĩkorwo hena ndũrathi na mbere no nĩ harĩ na kĩgirĩrĩria icio nĩguo twĩtaga antibodies no kaingĩ sperm ĩng'ima to nginya ĩfertilize reke tuge na eketheria haha njuge atĩ andũ nĩ maikaraga matarĩ na thĩna ona mũthuri ona mũtumia ndarĩ na thĩna na mũthuri ona ndarĩ na thĩna ona mbegũ ya mũthuri nĩ njega ona itumbĩ rĩa mũtumia nĩ njega na magaikara o kahinda karaihu reke ngwete njuge atĩ ũngĩkorwo wĩna couples ta igana rĩmwe mũtumia na mũthuri andũ igana rĩmwe magerie mweri ũmwe no andũ 25 mohaga nda acio angĩ 75 makageria mweri ũcio ũngĩ harĩ acio 25% ningĩ makoha nda magathiĩ manyihĩte ũguo koguo ndĩrenda kuuga atĩ ũhoro wa kũgĩa nda ti ũhoro atĩ wa oro ũguo atĩ automatic kũrĩa thũngũ maugaga atĩ mũthuri na mũtumia nĩo me haha mweri wa mbere no nginya mohe nda nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo matiganĩte o to ũguo wauga atĩ hena mbegũ ya mũthuri na ndĩrĩ na thĩna na nĩ yambata nĩ yakinya kũrĩa no ndĩ na fertilize nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũkoragwo twĩ hau imwe rĩu nĩ antibodies icio ndagweta rĩngĩ sperm nĩ gũkinya na kũĩta na kinya na kũrĩa rĩngĩ ĩgakua rĩngĩ kwĩna infection rĩngĩ kwĩna tũmaũndũ tũngĩ tũkwarĩrĩria ũmũthĩ koguo tũmaũndũ tũthiaga tũtiganĩte no njuge atĩ ũhoro wa kũgĩa mwana na kuoha nda nĩ ũhoro wa gweterera na nĩ ũhoro wa kũgeria ta rĩu tuge kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa health kĩnduga WHO thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩheanĩte itũmi cigana ũna na gĩkauga atĩ ũngĩgakinya kwĩra mũndũ ndangĩhota kuoha nda kana andũ acio erĩ matingĩhota kuoha nda nĩ ũhoro wa gũikarania na makoragwo makĩonana kĩmwĩrĩ maita ta matatũ wiki kana maita maingĩ koguo andũ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kuuga manina mwaka mũgima na matinoha nda ũcio nĩo tugaga mena tũmathĩna koguo ũhoro wa kuoha nda ti ũhoro wa kuuga tondũ ndanona aingĩ magĩũka wabici makauga ĩhĩ niĩ ndĩrahikire mweri ũcio ũrarĩ ho na ndirĩ ndĩroha nda na ndĩraigua kwĩna thĩna mũno nĩ ndĩrerwo nĩ ndĩrateng'erio mũno na ndĩraigua nani no nyende kuona ngĩoha nda ona akorwo nĩ rũciũ kana oke no nyende kũmenyithia andũ atĩ ũhoro wa kuoha nda ndũkoragwo ũrĩ ũhoro automatic nĩ ũhoro wa gweterera na kũgerageria maita maingĩ wĩhe duration ta mwaka ũmwe ũgakinya kuona ndagĩtarĩ nĩguo na he maũndũ ndĩranyitire mũno ndagĩtarĩ agĩtarĩria na ndĩrauga woka kĩndũ kĩngĩ mbere to nĩ njũĩ no tũkorwo tũkĩrora itũmi nyingĩ mũno na wanathiĩ ũgĩtũhutagĩria topic iria wanatũthomithia cia atumia na andũ nĩ makenaga mũno by the way ona atumia nĩ manjĩraga asanti nĩ tondũ wa wĩra mwega oro ũndũ ũmwe nawe na marĩgĩtarĩ mothe marĩa mokaga thĩinĩ wa station ino na kana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ndagĩtarĩ na nĩ araririe kĩndũ kĩgiĩ chemical imbalance no ũcio naguo nĩ ũhoro ũkoragwo wĩna thĩna mũno nĩ tondũ ona mĩthondekere yaguo ndĩkoragwo ĩrĩ mĩthondekere ĩmenyekanaga ũrĩa ĩngĩkwo ũndũ ta acio no gweterera twĩkaraga tũgĩetagĩrĩra tondũ ti ũndũ atĩ ũngĩhota kuorota uge atĩ ũndũ ũyũ nĩguo na nĩguo ũyũ nĩ ũrĩa twĩciragĩria atĩ na kũrĩ na imbalance icio tondũ andũ aya erĩ matikĩrĩ na thĩna no matiroha nda nĩ ũndũ wake tũgeciria nĩ nyamũ ciĩtagwo anti-sperm antibodies nĩ tarĩ kwĩgirĩrĩria nĩ ta ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo na kwĩgirĩrĩria kwaguo atĩ bacteria cingĩũka nĩ harĩ ũrĩa twĩgiragĩrĩria kuma he bacteria icio nicio ciĩtagwo antibodies koguo rĩu ona mbegũ ya mũthuri ĩgĩthiĩ he mũtumia nĩ kũrĩ atumia amwe marutaga nyamũ icio ciĩtagwo antibodies makageria kũhũra sperms nĩcio igĩtwo atĩ chemical imbalance nĩ harĩ ndawa tũheanaga ta aspirin na ndawa ingĩ ciĩtagwo dexamethasone tũkĩgeria kũnyihĩrĩria mwĩrĩ wa mũtumia utige kuruta antibodies icio nĩguo wĩtĩkĩre kwamũkĩra mbegũ ya mũthuri incompatibility unexplained ũhoro wĩgiĩ hormonal imbalance anti-sperm antibodies aya tũkĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ chemical imbalance nĩ itũmi irĩkũ ingĩ cingĩtũma kana cingĩgiria mũtumia ohe nda thengi mũno ũhoro wa mũtumia nĩguo ũkoragwo na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene hanini tondũ tugaga rĩrĩa andũ erĩ maikaranĩtie na makaga kũgĩa mwana mũthuri na mũtumia tugaga 40% nĩ ũhoro wa mũtumia nacio 30% nĩ ũhoro wa mũthuri koguo tũgakĩrora itũmi na nĩnjĩ nĩ maragĩcirorire ira no ũmũthĩ reke tuone ũhoro wa mũtumia na nĩkĩĩ kĩngĩgiria na twanjĩrĩrie na kĩrĩa gĩkoragwo kĩ very common nĩcio tũkuga na infections ũhoro wa mĩkiha kũhingĩka kana infections icio cikauma
njĩra-inĩ ya ũciari, cikambata nyũngũ-inĩ, igacoka igathiĩ mĩkiha-inĩ, njũĩ nĩ tũgũkorwo na mbica, tũkuona mbica tũgĩthiĩ na mbere, igacoka igathiĩ kũrĩa ovaries-inĩ, infection iyo igacoka igathiĩ ĩkahinga. Rĩu nĩ kũrĩ ũhoro wa infections na kũhinga mĩkiha. Tũcoke tuge atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo very very common kũrĩ atumia matarutaga matumbĩ. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte kũrĩ atumia matarutaga matumbĩ ona hanini. Njoke njuge atĩ ũhoro wa cervix, haha thĩinĩ wa cervix nĩ harĩ tũũndũ tũngĩ natuo tũkagirĩrĩria mũtumia nake ohe nda. Ici ingĩ nĩcio tũciĩtaga male factors, na nĩcio mũrarĩrĩirie mũno ira. Ũhoro wa mũthuri nĩ maũndũ marĩkũ? Naguo ũcio nĩ rũhonge rũngĩ rwa kũgiria mũtumia ohe nda. Na kaũndũ kau twagweterera tũkĩanjĩrĩria ũhoro unexplained, atĩ tũkauga atĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ matirĩ na thĩna, no nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria mohe nda na gĩtiramenyeka nĩkĩ. Koguo maũndũ macio maikarĩte ũguo nĩguo. Na twĩna mbica thĩinĩ wa screen itu ya ndagĩtarĩ Dr. Wachira, na mbica hihi ndiĩ kana he ũndũ kwenda gũtũbundithia naguo, no gĩthiaga ho ngwenda ũnjokerie kĩũria kĩho. He maũndũ auga makoragwo cervix-inĩ mangĩgiria he mũtumia njĩra-inĩ ya ũciari ya mũtumia, marĩa mangĩgiria mbegũ ya mũthuri ithiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana akorwo akĩoha nda, nĩ marĩkũ? Okay, cervical factors, nĩcio tuga cervical factors, na nĩngugĩte cervix nĩ gacunjĩ karĩa gakoragwo nyũngũ-inĩ ya mũtumia harĩa kĩanda ũtanamenya njĩra ya ũciari, nĩngũmuonia mbica-inĩ, hau nĩho tugaga cervical factors. Na ndauga infections, haĩkorwo hena infection, harĩ ĩmwe ĩtagwo chlamydia, ĩkoragwo ĩrĩ njũru mũno na kũgirĩrĩria ũhoro wa ũciari ũthiĩ na mbere. Nĩ harĩ na blockage, cervix no ĩhingĩke, na ngwĩciria twanaria ũhoro wa blockages, rĩngĩ mũtumia tocio anathambio kana nekwo ka operation hau ta kangĩ ga gũtinia cervix, ĩngĩkorwo ĩna tũnyamũ tuonekana tũngĩtuĩka cancer, nĩ harĩ ka operation twĩkaga hau, na nĩ kahingaga karima gakoragwo ke hau karĩa mbegũ ya mũthuri ingagĩra ĩgĩthiĩ kwambata. Koguo icio nĩcio cikoragwo ciĩ thĩna wa cervix, na no cigirie ona mũtumia ohe nda. Nĩguo ndagĩtarĩ. Na ndingĩenda ume haha ũtarĩ ũrarĩria atumia ũhoro wa ũtheru. He bata rĩmwe tũkamaririkanagia, na ti atĩ nĩ na ũru, no ningĩ atumia he bata, tondũ tarugithĩria kwĩra tũrarĩ na athuri, na athuri nĩ mahingũkaga hĩndĩ ĩrĩa matua kũhingũka, na koguo no wega tũgakĩrora. Reke tũkĩrore mbica ĩrĩa thĩinĩ wa screen tu ndagĩtarĩ ũtũtarĩrie maũndũ maigana ũna. Mbica ĩno tũngĩmĩrora no tuone atĩ nĩ ĩratuonia mĩena ĩrĩ, na nĩ ĩratuonia mwena ũyũ nĩguo mwena ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana wa mũtumia, na nĩguo wĩtagwo female reproductive system, na nĩ healthy, nĩ mwena mwega. Gĩcunjĩ gĩkĩ rĩu ĩno nĩ nyũngũ ya mũtumia, na haha nĩho ngugaga ũhoro wa cervix, na haha nĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Mũmenye njĩra ya ũciari ĩkoragwo ĩhana tarĩ kamũhuko gakaumĩrĩra cervix-inĩ, rĩu ĩgoka yambatĩte ũguo, ĩgoka na mwena ũyũ, kana ĩkambata ĩgoka na mwena ũyũ. Na mbica ĩno ĩgayanĩtio ũguo nĩguo tuonie mwena ũrĩa mwega wa mũtumia, na mwena hihi ũngĩgĩa na thĩna, kwagĩa na thĩna hakoragwo hahana atĩa, nĩkĩo mbica ĩno ĩgayanĩtio ũguo. Haha nĩ njĩra ya ũciari, na haha nĩho mbegũ ya mũthuri yũkaga, na nĩho ĩkagĩrwo, ĩgacoka ĩkambata ĩgoka na gũkũ, na rĩo itumbĩ rĩkoywo, kenjuga tũtũ nĩ tũmatumbĩ tũkoywo, igacamania na mbegũ ya mũthuri hau, nĩguo inyitanagĩra, kana nĩyo process twĩtaga fertilization, na thutha wa thikũ ithatũ ĩgoka ĩkanjia gũkũra gũtuĩka mwana haha. Rĩu harĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere, na nĩmo magiragia mũtumia ohe nda, na nĩmo tũuga atĩ nĩmo makoragwo me maingĩ mũno rĩrĩa tũkuga mũtumia ndohete nda. Maũndũ maya nĩmo makoragwo me maingĩ, na mũrimũ ũcio wĩtagwo pelvic inflammatory disease. Nĩ kuga atĩ harĩ infection kana harĩ gĩko kĩa mũthemba mũna kĩingĩrire kuma haha gĩkĩingĩra na gũkũ gĩgĩũka na gũkũ, hihi kwahoteka gĩkĩhinga, na nĩho haha ũguo. Maya nĩ mahira me haha, no nĩguo hakoragwo hahana. Nyũngũ ĩno nĩ ũkuona mĩkiha ĩno nĩ mĩtheru wega, na ĩrathiĩ nyorokete wega, na kana ona haha nĩ ũkuona mwena ũrathiĩ ũingĩrĩte wega, no gũkũ nĩ ũkuona indo cia white, na maya nĩ mahira, tondũ infection kana gĩko kĩu gĩoka gũkũ gĩthondekaga mahira. Mahira macio matua kũhona, mahonaga na kĩndũ kĩranyitana gĩkahana tarĩ mbũmbũĩ, nyamũ iria cia mbũmbũĩ, kana kĩndũ kĩũmũ gĩkahinga
njĩra ĩyo ya ũciari kana gĩgoka gũkũ mĩkiha-inĩ okorwo nĩ mahira ta maya ningĩ makawanyitana. Mahira macio nĩ mokaga nginya gũkũ matumbĩ maumaga na magathiũrũrũkĩria kũu matumbĩ maumaga, ningĩ ĩkaoma ĩkahinga. Koguo rĩu njĩra ĩkaga gũkorwo ĩrĩ clear ta mwena ũyũ tondũ harĩ kũhinga gũkoragwo kũhingĩte ũguo. Koguo ĩno nĩyo njĩra na rĩrĩa tũkũgweta mũgerie kũririkana mbica ĩno. Ngatho ndagĩtarĩ wa Shira na akĩrĩkia gũtũtarĩria ũguo ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora hihi harĩ ũrĩa tũngĩteithĩka. Mathĩna maya mamwe no marigitwo tondũ kĩrĩa twegeragia gwĩka nĩ gũcaria ũũgĩ na tũgacoka ningĩ tũkarora kana no tũgerie gũcaria solution harĩa ĩngĩonekanĩra, na tũgũcokereria ũguo thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Single mother nĩ gwĩkorekoraga single mother. Ũmenye andũ acio ona mena mĩbuto tiga tũramajoini gwĩkĩra. Ti arĩa athaka mũno. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo ici ndũthi nĩcionete gũkũ na nĩ cia baba. Kuona no wone no hatirĩ ciringi ũrĩ waruta ũgathiĩ ũkagũra. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Namnya nindira rugera mikea misheni. Ujaru sana mecha ni were u. Ni shosho. Uko sigana. Wiki ngima. Ate wiki ngima. Na nini ngomwoderia kwaja. Neke kiuru na wewe. Kohana atia. Mwana kuma na chukuru itangire maya korutako ena wabeigere siakire die kababo ikarogo. Piga *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye grand draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamili. Everybody let's go. Mwenye bere ageciria senduke ura mundu asendukaga hanini ageciria thie ngari ire ndio kire thiete kugira muingi ukina kwa igare ndara kona iniri agioka agikora muka niguo akimuria tiri nwe we noyo mutumia akamwira ire ni ndi nake niguo akamwira oe bia ciake mbere. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Mansai Mohon Nakata. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Exclusively on View Sasa. Airwave Holdings Limited nĩ marakumenyithia plot cia maĩ mahiũ cia mũigana wa 50 by 100 cia kuna ceceni ya mũgithi ya SGR ĩrĩa ĩrako maĩ mahiũ na ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road. Maĩ mahiũ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno kuma thirikari rũgũria mũtambo mwerũ wa SGR na ceceni ĩmwe ya mĩrigo na andũ nĩ ĩrakwo. Plot ici cia mũgũnda-inĩ mũigananu na Airwave Holdings Limited nĩ moirigĩte. Itũra rĩrĩ rĩna ikari matũrĩte kuo, makanitha na mathukuru nĩ kwa ũingĩ, na ũgitĩri tosha na maĩ na manetele. Thogora nĩ ciringi 200 yake, na uririkane atĩ ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road na ciena title deed. Nĩ tũragũtwara kuona plot o mũthenya, nayo transport nĩ free of charge kũrĩ agũri. Tũcerere Nairobi Longonot Place gorofa ya 3 Kijabe Street na Ruiru Twin Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Maĩ mahiũ nĩ East Die Building gorofa ya mbere, Maĩ mahiũ Town igũrũ wa ATM ya Equity Bank. Tũhũrĩre thimũ ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Mmekata mboga? Tokeni. Lakini aje. Tokeni. Ayani. Yake ni tamu, siri yake ni? Wasi, ni muscles zake. Muscles? Shabu nione. Siri ni vile na mix chakula. Acha nione.
Basi ndio hiyo, tunawaletea Salad Salad Oil mpya yenye kifuniko maalum cha kumiminia mafuta bila tashwishi. Salad Salad Oil iko na omega 6 na 9 na pia vitamin A na D ili kuhakikisha wapata afya kamili kwenye mankuli yako. Isitoshe, bei yake ni nafuu ajabu. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Wewe nyinyi ndio mnakoka? Nyinyi ndio mlianza kalikala mjana? Sawa, karibuni. Na isikuwa mmeniletea wao, sawa? Na ile karamu mpya. Hiyo ni gani? Arori atiriri, kana ni murathomithia the new curriculum. Ati kaka? Curriculum ino njeru. Hata hiyo kalikali tuko nayo. Na mjue nikiwafunza leo lazima mkue mko na pesa, sawa sawa? Unajua siku hizi tunashikashikwa. Nataka tuende haraka. Hii ola kihenjo kwako. Hili tulisema ni gani? Kaunde kama ndo gasherere na gathie gwithamba. Pigia kihenjo makofi. Hii kihenjo tulisema ni gani? Rĩu nĩ rũtara na nĩ gũkũrĩo nyama. Hii tulisema ni gani? Kũinũka mũciĩ nĩ ciringi 30. Pigia kihenjo makofi. Sasa tuko kwako Lesomole. Tulisema nini? Ni ng'ombe maziwa. Ng'ombe maziwa, mpigie makofi. Lazima ikamuliwe. My friend, ndugetikire kufundithio utereva ni thukuru utari na uigirereki. Ukafundithio ni Petans Driving School and Computer College, jorua cia kufundithia utereva na computer, thukuru hetukitio ni thirikari kugerera NTSA. Kwanja riu marathomithia na NTSA new curriculum, wahetuka kigeranio ukaigira mutaratara wa kwigwatira smart card driving license. Teno yakwa kwanja ndo na hiyo biu no twarithie bathi lori iyo na mugithi. Instructors are Petans ni professionals na ni mekiretwo website ni ya NTSA. Uthomere Petans utuike a competent driver. Turena honge Kiambu, Nairobi, Ruiru, Thika, Kasarani, Githurai 45, Kikuyu, Ruaka, Gashie, Banana, Murang'a, Naikuru, Nyahururu, Nanyukie, Othaya, Kerogoya, Nyeri, Karatina na kungi kuingi. Kwigwatira new curriculum introductory special offer andika kiugo Petans utome kore 0721328383 kana hura thimo namba 0721328383. Wafunza kwa kutumia curriculum mpya. Riu ni ihinda ria kwigira mugunda thiini wa matura maria marakura na ihenya muno guku Kenya na bei facirire muno na ya muhuko waku. Badmos Investment Limited mena migunda utangitigithia. Ruiru Murera ni 450 nginya milioni 2. Kikuyu nacho ni 90 nginya 350. Juja Farm ni 260. Mara Kagudoro ni ciringi 300. Migunda eno ni ya 40 by 60, 40 by 80, 50 by 100 na ikundu kwina mothima na mbere ta mai, thitima, farafara, masukuru na title deed cie tayari. Oho no woigire Patmos Smart Home Sacco Limited, wigithie mbeca ciaku kwa ihinda ria mieri 6, uheo ngombo ya mbeca cia kwihurithanitio maita 3, uguriro pros, wakiro, wararamio biashara, education loan, emergency loan na uheo ihinda ria mieri 48 ria kuriha roni ruru onda 1% reducing balance. Goro makiria tucere Nairobi CPA Center gorofa ya mbere right wing, barabara nene ya Thika Super Highway kung'ethana na Survey of Kenya. Kikuyu ni Muguku Business Center gorofa ya gatatu wing A. Thimu ni 0705 147 102 ona kana 0717 998 910. Patmos Investment Limited and Patmos Smart Home Sacco Limited, hiking a step at a time. Usitupe mbao. Chagua Shabiki Jackpot mbao ushinde milioni 20 pesa taslimu cash. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku, shinda kila wiki. Kushiriki, tuma shilingi 20 kwa nambari ya paybill 290063, account number ikiwa SJM #auto. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.
Twithini wa gicunji gĩa kerĩ rĩu tũgĩcokeria na ndagĩtarĩ wa Shira Mũrage na nĩ wa kuma kũrĩa Laikipia ndingĩriganwo nĩ kũgwĩta hau na tũkĩrora ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ itũmi citiganĩte kĩrĩa gĩtũmaga atumia makorwo hihi matekuoha nda ona kana itũmi cia infertility thĩinĩ wa atumia. Ũkĩririkana mũthenya wa ira twĩna ndagĩtarĩ Rungu Juma tũrakorwo tũkĩrora mathĩna marĩa athuri nao makoragwo namo marĩa mangĩgiria athuri mahote gũkorwo magĩciarithia ona kana gũkorwo hihi magĩtũma atumia mohe nda. Naguo mũthĩ tũrarora hihi nĩ mathĩna marĩkũ nigetha nake mutumia emenya agĩkorwo hihi nĩ hakoretwo na andũ mũracaria mwana mwĩ hamwe, mũthuri amenya maũndũ make, mutumia amenya maũndũ make, mũnyitane na nigetha mũhote gũteithania. Na ĩkorwo hihi nĩ ũndũ tũtangĩhota kũrigĩrĩria kana maũndũ marĩa hihi tũngiuga atĩrĩrĩ maya nĩ makĩria ma haitũ nake ndagĩtarĩ atũteithĩrĩrie na nigetha tukirore nĩ atĩa tũngĩhota gwĩkana nigetha kapu ĩno makorwo makĩhota kũgĩa mwana. Ndagĩtarĩ wa Shira tũcokererie na kahinda-inĩ gaka no nyende tukorwo tukirora hihi angĩkorwo hena itũmi ingĩ thĩinĩ wa atumia na angĩkorwo hatirĩ bado tucoke turore kana he mogwati ningĩ marĩa mangĩtũiga hatĩka-inĩ mũno makĩria ya gũkorwo atĩ nĩ tũratuĩka infertile. Thengi mũno. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ na ti wega tũthiĩ na mbere tutagwetete. Nĩ harĩ mũrimũ wĩtagwo endometriosis. Endometriosis nĩ kuga atĩ harĩ tũ cells tũrĩa tũrutaga thakame ya mweri kana kahinda ka mweri tũkoragwo twĩ thĩinĩ harĩa mwana akoragwo. Tũnyamũ tũu nĩ tumaga hau na tũtimenyekanaga tumaga nĩkĩ, tũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Mbica ĩrĩa tũkuonete hau kabere tũgathiĩ kũrĩa matumbĩ mathondekagĩrwo, tũgathiĩ na kũu thutha wa nyũngũ ya mwana, ona tũmwe nĩ tũthiaga nginya mara-inĩ tũgathiĩ kũnyita kũu. Endometriosis nĩ cause ĩmwe ya kuga infertility. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa gwĩkwo procedures, tondũ kũrĩ andũ manathambio, kũrĩ andũ manekwo procedures, ona kũrĩ angĩ managĩa na mĩrimũ twĩtaga appendicitis, kana ona angĩ makahingara mara-inĩ ũguo nĩ ũndũ wa infections itiganĩte. Infections icio nacio citũmaga onacio tubes ta icio cihingĩke. Koguo he maũndũ macio mangĩtũma mũtumia age kuoha nda. Reke njuge ona tũmĩtugo nĩ tũkwenda tũmenye na nĩ wega kũgweta, especially atumia arĩa nyinyi kana hihi angĩ matakĩgĩte na athuri stable. Ũhoro wa mĩtugo naguo nĩ ũtũmaga infertility yũke mũno. Mĩrimũ ĩno twagweta nĩ wega kuga atĩ mĩrimũ ĩmwe na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩrimũ ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ya kũgwatanio. Twagweta mũrimũ wĩtagwo chlamydia, arĩa ũngĩ twĩtaga kisonono na gĩkũyũ na gĩthweri twĩtaga gonorrhea. Mĩrimũ ĩyo nĩ ĩrehaga ũhoro wa infertility. Na nĩ ũndũ wa mĩtugo hihi tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na arata aingĩ kana athuri aitũ no magĩkorwo na arata aingĩ, rĩu ũguo infections icio igoka. Koguo mĩtugo nayo nĩ tũkwenda tũmenye. Ũhoro wa ũtheru naguo nĩ tũkwenda tũmenye, tondũ infections icio imwe ti cia kũgwatanio. Nĩ infections ciumaga nĩ ũndũ wa gĩko hihi tũgĩkorwo kĩnakĩo na gĩkambata ũguo ndamuonie, gĩgathiĩ kĩambatĩte gĩgathiĩ gĩthondekete mahira ũrĩa kĩrathiĩ gĩthiĩte ũguo nginya gĩkiuma na nja gĩgathiĩ gĩthondekete mahira, na mahira macio macoka makanyitana makahinga mwĩrĩ wa ũciari. Koguo tũmĩtugo na ũhoro wa ũtheru nĩ ũndũ wĩ bata na kũmenya. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ hihi no wega kũgweta, ũhoro wa atumia kana airĩtu anini, ũhoro wa kũruta nda naguo nĩ ũtũmaga infertility yũke mũno, tondũ andũ magĩthiĩ kũruta abortions icio magathiĩ hihi kwĩ mandagĩtarĩ matoĩ maũndũ macio, magathiĩ magĩkwo atĩ rĩngĩ magatũrĩkio na kũu, rĩngĩ makahũthĩra indo itagĩrĩire, infections icio igoka, kana magathũkio mwĩrĩ wa ũciari, magĩcoka gũka gũkinya kĩhingo yao ya kũhika na kwenda kũgĩa ciana, wakora matiragĩa twana. Koguo mũtugo kana nĩ twĩtaga behavior nĩ ĩkoragwo ĩgĩcangia mũno ũhoro wa kwaga kũgĩa mwana na atumia-inĩ. Ndagĩtarĩ ndingĩenda ume haha ũtarĩrĩirie ũhoro wa, tondũ rĩmwe kĩrĩa nyendete mũno thĩinĩ wa tabarĩra no tũthiaga all round, tũkarora kũrĩa maũndũ ma culture-inĩ, tũkarora maũndũ social, tũkarora nginya maũndũ hihi ma wĩtĩkio rĩmwe harĩa tũtabatarĩte gũkĩria na harĩa tũtabatarĩte hihi kwĩra na njĩra ĩtagĩrĩire, na tũgacoka tũkarora nginya ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku na responsibility itũ orona ithuĩ, ona angĩkorwo kwĩ maũndũ ta rĩu mau ugire unexplained tũtangĩhota kũrigĩrĩria. No nyende ũrore ũhoro wĩgiĩ ta rĩu backstreet ũngĩcita backstreet, ici ti thibitarĩ icio gũkũringana na gĩkĩro gĩakwa ndingĩcita thibitarĩ, reke ndĩcite backstreet clinics.
na wanaigua kana hihi ukona ati airetu makigeria ona kana ndawa cikoretwo cigithiũngũka thĩinĩ wa social media, ndagĩtarĩ akamenya ti mũigĩrĩrĩku na nĩ aramenya ndawa ĩrĩa ĩngĩthũkia. Ta rĩu maita maingĩ rĩrĩa tuohete nda nĩ mũtũgiragia ũhoro wĩgiĩ kũnyua ndawa o ũguo na korwo no ciaruo nĩ tondũ nĩ mũramenya kĩrĩa tukuĩte nĩ sensitive. No nĩ ũkoraga marĩgĩtarĩ mataigĩrĩrĩkĩire thĩinĩ wa Backstreet Clinics nĩ marahota kũhe airetu ndawa biũ, aramenya atĩrĩrĩ no ĩthiĩ ĩthũkie mwana ũrĩa kana ĩtũme akorwo akĩruta nda angĩkorwo ndekwĩharĩirie. Na nginya nangĩ hihi makarekomendo angĩkorwo hihi no wohete nda ya mweri ũmwe mweri ĩrĩ auka nĩ tũgũgũteithia nĩgetha mwana ũyũ athiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. No mwana ũyũ rĩ ndararora atĩ hena future ya na hau ũguo kabere ona kana hihi nginya aciari arĩa mekirithagia ciana family planning tene. Dr. Wachira reke twaragie cararũkũ rĩmwe. Thengiũ mũno na njoke njuge atĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ tondũ nĩ gĩteithĩtie andũ aingĩ kũgĩa na ũmenyo. Ona thikũ ici nĩ kũrĩ nginya na SMS ũngĩtũma na rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ rĩyumĩrie nĩguo hote kũmenya kana nĩ ndagĩtarĩ ũtambũrũkanĩte kana nĩ ndagĩtarĩ wa kũu Backstreet Clinics icio tũrathi tũgwetete. Nĩ kũrĩ na kĩndũ ta kĩu atĩ ũngĩtũma message Safaricom thiĩ namba ĩyo no ũmethere hihi tũmaigĩre mtandao-inĩ mathome atĩ ũngĩandĩka rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ ucoke wone rĩtwa rĩu rĩauma ũngĩmwaga ũkamenya ũcio ti ndagĩtarĩ waku, ti registered mwanyita ti registered. Ona ũngĩhũra Safaricom ũmorie nĩ namba ĩrĩkũ tũngĩhũra tũmenye ndagĩtarĩ ũratũthondeka kana nĩ ndagĩtarĩ wa biũ kana nĩ mũndũ ũreĩta doctor na kũrĩa thutha-inĩ ũguo na ti ndagĩtarĩ wa biũ. Na mandagĩtarĩ matarĩ mabiũ nĩ mareyumĩria no akandĩka rĩtwa ndagĩtarĩ. No ũngĩtũma message nĩ ũkwĩrwo kana nĩ ndagĩtarĩ registered kana ti ndagĩtarĩ registered. Koguo nĩ wega kũmenya ũguo nĩguo ũkamenya mũndũ ũrĩa ũragũthondeka nĩ ũrĩkũ. Gĩtũmi kĩa ngwete ũguo nĩ tondũ ciana citũ na atumia aitũ nĩ marathũkio mũno nĩ gũthondekwo na mĩthondekere ĩngĩ ĩracoka ĩgathũkia mwĩrĩ. Harĩ ndawa cia mĩthemba mĩingĩ mũno mataramenya macigua rĩngĩ ũguo macoka makahe atumia na amwe nginya ona makahuna matakinyĩte kũhuna. Amwe magĩtua gũthondekwo makerwo ĩhĩ tũgũgũtheca cindano tũgwĩka kanyamũ gaka tũingĩrie njĩra-inĩ ũciari ũguo gathiĩ kahingũrĩte maũndũ maingĩ marero na ti maũndũ ma mĩthondekere. Koguo nĩ wega twĩhũge na nĩ wega tũririkane ũhoro wa kĩndũ twĩtaga second opinion. Nĩ nderwo ũĩ no njũrie ndagĩtarĩ ũngĩ njigue kana ũrĩa kũngwetera nĩguo kũrathiĩ na mbere nĩguo mĩthondekere ũrĩa ũkũheo tondũ nĩ mwĩrĩ waku na especially ciana citũ tũcimenyerere nĩguo tũkageria kwaragia nacio wega ciana cia airĩtu tondũ icio nĩcio citwĩhithaga igathiĩ na kũu igeka tũmaũndũ macoka kwĩyumĩria tũrakora mũrigo mũnene mũno. No tũmerĩte tũkamathomithia tũkamakuhĩrĩria nĩ marĩhotaga gũtwĩra ũũ nĩguo kũrathiĩ na tũkahota kũmarũnga wega. Nĩ harĩ na mwĩhoko harĩ atumia othe matahotaga kuoha nda ndagĩtarĩ? Mwĩhoko ũrĩ ho na nĩ wega gũthiĩ rĩu twĩna mandagĩtarĩ ta ithuĩ tũthomeire ũhoro wa mĩrimũ ya atumia tũgacoka tũgathiĩ tũgathoma ningĩ makĩria tũgathoma ũhoro wa atumia arĩa matagĩaga ũhoro kũgĩa kuoha nda na nĩo tũreta ndagĩtarĩ cio infertility specialist atĩ nĩ moĩ ũhoro wa tũmaũndũ tũngĩ twĩgiĩ kwaga kuoha nda. Mwĩhoko nĩ mũnene na kũringanaga na nĩkĩĩ kĩragiria mũtumia ũyũ ohe nda. Okorwo nĩ maũndũ ta macio twarĩ ũhoro wa infections na tubes nĩ kana mĩkiha ĩyo nĩ mĩhinganu nĩ kũrĩ operations ciĩkagwo na ikahingũra. Okorwo nĩ ũhoro wa kwaga kũruta matumbĩ harĩ ndawa tũheanaga na nĩ ndawa njega na nĩ iteithagĩrĩria mũtumia matumbĩ makauma me maingĩ na akahota kuoha nda. Ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩ mũndũ nĩ ekwenda gũthiĩ handũ harĩa hagĩrĩire ũguo twagweta hau atĩ etha kliniki kana etha ndagĩtarĩ ũrĩa ũĩ maũndũ macio ma infertility. Na mũtumia wothe ũkwaga kũgĩa mwana nĩ kũrĩ na solution yake nĩ kũrĩ na mĩthondekere yake kũringana na thĩna wa mũtumia ũcio. He handũ ndagĩtarĩ itangĩenda tũtikarekererio tagwetete ũhoro wĩgiĩ itũmi nyingĩ iria cingĩtũma atumia mage kuoha nda. Ũhoro wĩgiĩ mũtumia kwaga kũruta ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire na ũrugarĩ ũrĩa mũiganu gũteithĩrĩria kuoha nda. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũngũ yake gũkorwo hihi ĩtekũhota kũnyitĩrĩra mwana kahinda karĩa kagĩrĩire koguo makinya gatagatĩ-inĩ makagĩaga na miscarriages ĩrĩa ĩtũmaga hihi mage kuoha nda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wa ũrugarĩ ũcio reke njuge no ndĩwĩtire kwaga kũruta matumbĩ tondũ kũrĩ hingo harĩa matumbĩ maumaga na kĩga kĩu nĩkĩo twĩtaga ovary gĩtarutaga matumbĩ. Nĩ kũrĩ tũnyamũ twĩtaga cyst tũkũraga hau
na tukaruta hormones ingĩ citarĩ njega, na wona hormones icio ciarutwo ikagiria itumbĩ rĩu riume na nja. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ovary ĩyo kana kĩga kĩu kĩrutaga matumbĩ ma mũtumia kĩahota kũũma gĩkomagara, gĩkagĩa rĩngĩ na infection ta ĩyo gĩkomagara. Nĩ kũrĩ atumia angĩ nao maciaragwo matarĩ na ovary njega, igakorwo icia kũringana na rĩrĩa arĩ nyũngũ-inĩ ya nyina, rĩrĩa ciĩga icio ciathondekagwo nĩ ciakinyire handũ kĩga kĩu gĩkĩaga. O ũrĩa mũndũ aciaragwo na kĩrema, ovary icio no ciciarwo ciĩna kĩrema na ciage kũruta matumbĩ, na ingĩaga kũruta matumbĩ rĩu mũtumia ta ũcio no agĩe na thĩna wa kũhanda. Aya a nyũngũ ciomũ manyitagĩra na njĩra ihana atĩa? Reke njuge mũtumia anatuĩka wa kũhanda tutikoragwo twĩna thĩna mũnene. Thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo he mũtumia ũyũ ũtarohanda, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ, na nĩkĩo igua ngĩrathikĩrĩria arĩa me gũkũ na arĩa me mũciĩ atĩ mũndũ nĩ ekwenda gũthiĩ he ndagĩtarĩ ũramenya maũndũ macio, tondũ mũtumia ũtekũhanda nĩ hakoragwo hena ũndũ ũkwenda kũrorwo kahora, na maũndũ mothe magekwo na magathiĩ na mũthuri wake nĩguo maũndũ magathiĩ maroretwo wega, tondũ mũtumia ũkũhanda icoke yume, ũcio tũtikoragwo na thĩna mũno, tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya either okorwo nda ĩrauma tene, na nĩguo ngwenda tũtaũkanĩrwo haha, angĩkorwo nda ĩrauma kuma yoheka nginya mĩeri 3, icio nĩcio twĩtaga miscarriages kana abortions, na icio nĩcio tugaga atĩ rĩngĩ nĩ ũhoro wa genetic, tukauga hihi miharĩrie ya itumbĩ rĩu, miharĩrie ya rĩrĩa itumbĩ rĩanyitanaga na mbegũ ya mũthuri, harĩ ũndũ hathire na mbere, nĩ harĩ ndawa tũheanaga na tũkoragwo tũkĩmenya ndawa icio wanengera mũtumia ũcio hinga ĩngĩ nda nĩ ĩkuoheka na thiĩ na mbere. Kũrĩ angĩ tutamenyaga nĩkĩ atĩ nda ĩyo yakũra yakinya mĩeri 2 ĩkahuna, acio nĩ tũkoragwo tũkĩmenya ahuna rita rĩrĩ, rita rĩngĩ nĩ ekũnyita nda na thiĩ na mbere. Nĩ tondũ nĩ ũhoro wa kawaida na nĩ wega ngwete ũũ atĩ about 1 to 2% ya nda ciothe cia thĩ wa mĩeri 3 no nginya ihunwo. Ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ ũĩkaine, no nginya ihunwo, tikinyaga na mbere. Tutimenyaga nĩkĩ, no nĩ harĩ tũmaũndũ tũtiganĩte, toguo ndauga ũhoro wa genetic, rĩngĩ cells itiaharĩrĩirio wega, nĩ harĩ hormones ingĩ tugaga inyitagĩrĩra itumbĩ rĩu rĩarĩkia gũtuĩka fertilized, ĩkanyitĩrĩrwo, hormones icio nĩ ciagaga rĩmwe. Nĩ harĩ ũhoro wa njogu, tumia nĩ makĩ ũhoro wa njogu ĩrĩa inyitagĩrĩra mwana agĩkũra, nĩ inyitagĩrĩra nyũngũ-inĩ ya mwana. Njogu ta icio rĩmwe nĩ iremagwo nĩ kwĩnyitĩrĩra igacoka ikagwa, na wona ciauma ciumaga na miscarriage na ikauma na mwana. Ũcio nĩ ũhoro wa mĩeri ya mbere 3. Nĩ kũrĩ nda ingĩ ciumaga thutha wa mĩeri 3, na icio nda nĩcio tugaga atĩ kũhuna kũu ti ũndũ wa mwana ti mwega, tondũ mĩeri 3 gũthiĩ na thĩ nĩ thĩna wa mwana, agakorwo mwana ũcio mĩthondekere yake ndĩokire wega. No agĩkĩria mĩeri 3 tugaga nda ĩyo nĩ njega, nĩ yaharĩrĩirio wega, nĩ ĩkũrĩte wega, no harĩ kĩrĩa kĩratũma yume yakinya mĩeri 3 gũthiĩ na mbere, na nĩcio tugaga nĩ ũhoro wa nyũngũ, na nĩnjũ hau nĩho wambũi ũranjũria ũhoro wa nyũngũ, ĩgakorwo ĩteharĩirie gũkua mwana ũcio. Na nyũngũ hau gwĩ cervix, na nĩ ndonia andũ hau cervix harĩa kĩanda, ĩgakorwo ĩrĩ weak, atĩ nyũngũ yatuĩka ya kũritũha hanini, nyũngũ ĩkahingũka, na mwana ũcio umaga ta kĩndũ kĩagwa o rĩmwe, ona umaga yohete o ũrĩa na membranes icio kana njogu icio cikauma ciothe. Nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ cervical incompetence, atĩ nyũngũ ĩyo ndĩrahota gũkua, ndĩrĩ na hinya, nayo nĩ tuohaga. Harĩ handũ hakinyaga ta tuge kuma mĩeri 3 na nuthu, nĩcio tuga 14 weeks, mĩeri 3, alafu wongerere wiki ingĩ 2, hau niho tuhagĩra nda ĩyo, na wona tuoha mũtumia ta ũcio akuaga nda yake nginya agakinya hingo. Nĩkĩo ndauga mũtumia ũkũhanda tũtikoragwo hena thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ mũtumia ũyũ ũtarohanda, na hau niho tũkoragwo
twina thina ura munene niguo tuge maundu mothe ma muthuri ni mwarora na maundu mothe ma mutumia taringi agikorwo itumi ciothe watutariria hatire hoto ndathi gicitaraga nginya riu tumire namba 10 riu kuma hau nginya ndaremwo ni gutara itumi makiria na no hakorwo hena maundu ma kimeciria kana rimwe atumia managerera kiundu na kana kiundu gikaingira thiini wa emotions ciao psychological status yao magakorwo naho hihi ni hamurito hagire inyuĩ muri marigitari na ni murabatara guteithania na andu aria angi nigetha mutumia uyu aririo na acokererio raini nigetha ahote gukorwo akiohanda tondu muthi turarora horo wigi itumire cingituma atumia makorwo mari infertile kana gukorwo matekuhanda na tugucokereria thiini wa gicunji gia gatatu na nigetha tutirihe ndugathie haraya. Ndakura ndirenda kumenya kuria Pragia ri. Niki riu we urajuria horo wa Pragia? We niwe uratumire mikora yuke munyite migwate. Aria, tarora mbica ino ndiraigua ndimikire frame nene ndimecurie bedroom. Oi Ngai, riu ndirikomaga na thayo. Oi Ngai, tanu ni ndiramenya we mukenu muno no ningigeria kwirigiriria hanini. Nduthi ino nitayathira maguta. Tweke atia? Tigwa haha wakorwo ni urenda nie ni ndathie. *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye grand draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamilioni. Everybody let's go. Maria tukuhariirie iNooro hwaini andu anana guikio kono riri thirikari yanjiririe kurutithia wira watho wa kugiria utemi wa miti. Aikaria kabaru marenda metikirio marime mititu niguo magitire miti. Na makanika akwambira gucunga muhena thutha wa mururungano wa ira barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru. Uraire ku? Tigana morning nyawe na ndakori uraire ku? Kanyogea twikitiki ni wewe njoro. Bana, undo ndigĩtĩkĩra ni. Mathano amekio ndo kimwe matiagaga gukongorania. Ndakoria kĩũria Rebecca na Betty no harĩ we. Milioni 10. Nige milioni 10 cio. Milioni 10 rege ule bize mwewe. Nike. Ya ngoma. Abahebiro koko. Ukujikatia. Ukundwara kwa Njoroge. Wirorere tabarĩra ya mĩciĩ ndogo o wena thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Siwe komithĩtio guo Anita no indo cia baba araria na wewe toro haha tokira ta wirore wega ukinjiria njukirie cunku Kĩhuana atĩ kwĩgwĩrwo tha aragire kuoyo tondu mahĩtia make ararĩ na mahĩtia maingĩ ona gũkĩra njohi ya mũtu mahĩtia marĩkũ wa mbere rĩ mwanake waku ararĩ na magego mairũ gũcaria mũndũ wa gũkũrutĩra wĩra no igua ndutaga wĩra wa tũ basi nĩguo kũnengera 50 na please ũkanjĩtie mbia ingĩ tondũ ona ndageria ndingĩona. Piga *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye grand draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamilioni. Everybody let's go.
Eneo kuri kodo andu matoragio ne dawa marwarite na magitigera kurwara. Rukungu tondu rwagiuka rukundehere horo wa kuremwo ni kuhihia. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩhingana gĩthũri mũno. Gwakĩa gwatuka aikari a itura ria Kamuru Kasarani guku Nairobi, uyu niguo muturire wao. Ucio kaci 20 ka 30 riu irumanĩrĩirio guo na riu. Mwana kinyitĩka gĩthũri ona ndo thibitari. Nyitanĩra na niĩ Simon Kibenge kuhithũrĩria uria muturire wa andũ aya uthiĩte na mbere kũritũha gũkũ honge cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie cikegwatia citiũĩ thĩna ũyũ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrĩka wa gatatũ thaa 3:45 cia hwaĩ-inĩ na gũcokerwo wa kana thaa 6 cia mĩaraho thĩinĩ wa iNooro TV. This week, I am showing you how to turn your wedding dress into a stylish skirt. Do you always wonder how to dress for different occasions? I am cutting all the excess fabric as I need my skirt to be knee-lengthish. Well, look no further. Now for the fun bit. I am using a brush to hand paint all over my dress. Kenyan fashion expert Wanja Knighton is now on Viusasa. And that's how to trash your wedding dress. Step out in style with what to wear on Viusasa. Download Viusasa from Google Play Store or Apple Store or SMS the word Viusasa to 40984. Exclusively on Viusasa. Riu matangatho maiku ceceni-inĩ ya iNooro TV mena bei bacĩrĩre mũno makĩria. No ũcagũre ũmwe gatagatĩ ka mathogora matatũ marĩa twĩ namo. Warĩha ciringi 17,400 ũkaheo matangatho merĩ ma TV, 23,200 ũkaheo matangatho matatũ ma TV na rĩmwe rĩa radio. Wĩna ciringi 46,400 ũkaheo matangatho mana ma TV, merĩ ma radio na itangatho rũrenda-inĩ rwa Citizen Digital. Kireke ndũmĩrĩri yaku ikinyĩre arĩa ũrenda na mbica ng'emuma ona nyĩmbo thaka cia kũmekĩra hinya. Tũhũrĩre thimũ kana ũcerere ofici citũ guothe bũrũri-inĩ na nĩ ũkũheo ũtungata ũrĩa ũbataire ihinda rĩrĩ iritũ. Ngai witũ akũhe thayũ ona kũiganĩra. Good morning, good morning, good morning, good morning. The man. Somebody had already taken all my names. It's a common name. Eh? The myth. You know what? The legend. Somebody say, oh my. Oh my. Heavy hitting funny man with zero chills. I don't even allow men to tell me good night. I'm going to tell me. Known as Jalas. Welcome to Jeff and Jalas. This is the premiere show. Join Jeff and Jalango on the Hot Breakfast. Are you listening to this? Kenya, are you listening to this? Every weekday, 6 to 10 a.m. turarora kahindini gaka uhoro wigie emotional na psychological support. Ucio nĩ ũndũ wĩ bata mũno harĩ ũhoro wa kuhanda atumia rũhonge rwa atumia. Njuge ũhoro wa stress, ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ ti mũkenu, ena emotional, nĩ tuga emotional instability, nĩ rathumbũka meciria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tũmaga atumia mage kuhanda mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa lose weight, tondũ mũndũ wothe atuĩka ndanakoma, mũndũ wothe atuĩka ena stress, mũndũ wothe atuĩka ndakenete,
maundu make matiroka wega ni aruzaga weight. Mutumia angicekeha aruzu weight oro rimwe ni hari maguta maria tugaga critical mass. Tumetaga critical mass kati mutumia no nginya korwo ena uritu iganona maguta maiganona niguo ahote kuruta matumbi. Rĩu mũndũ ta ũcio takenete na ntuonaga kũrĩ mĩrimũ ĩngĩtũma gũthiĩ na mbere ũguo ta mũrimũ ũrĩa ũngĩhĩnjia mũndũ mũno, ona mĩrimũ ta diabetes mũndũ arware mũno, kana ona mũrimũ ta pneumonia mũndũ arware mũno acoke atuĩke wa kũhĩnja. Maguta macio wona manyiha mũno mũtumia ta ũcio ndarutaga matumbĩ. Koguo nĩ ũhoro wa ovulation. Koguo ũhoro wa gĩkeno, ũhoro wa meciria gũkorwo marĩ mega nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ona mũtumia gũkorwo akĩoha nda wega. Ndagĩtarĩ ngwenda twamũkĩre ciũria wĩiguire kuma kũrĩ atumia tondũ nĩo matindanagia na arĩa aingĩ ciama-inĩ na nona maita maingĩ tũtindaga gũkũ kwa ndagĩtarĩ nawe nĩgetha nao tũigue kuma kũrĩa makoragwo. Twambire na kĩũria kĩa mbere. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda gaka ndaheo ga kũria kĩũria. Mbere njokie ngatho nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya ndagĩtarĩ kũrĩ Wambui na ndagĩtarĩ witũ. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ nĩ watũthomithia ũhoro wa infection ĩrĩa inyitaga kĩga kĩa mũtumia. Njuge he infection tũkoragwo nayo na maita maingĩ nĩ tũthĩnagia ta atumia, ũgakora thĩinĩ wa kĩga kĩrĩa kĩa mũtumia nĩ ũragĩa gathundo haha igũrũ. Gathundo kau gathiaga gakũrĩte kahora kahora, ũgakora nĩ kathundo karatura. No ũkore ona njĩra ya kĩoro na haha thutha hena gathundo kangĩ otako karagũtura, na maita maingĩ rĩngĩ nĩ tũthiaga thibitarĩ no ũgakora ona wathi kwĩ ndagĩtarĩ ndonagia na ihinda rĩa gũtarĩrio nĩki kĩu, kana nĩ infection ĩrarehwo nĩkĩ, kana ĩgũkinyĩte ha. No nyende ndagĩtarĩ ũtũtarĩrie nĩ wega. Thank you. Ũhoro wa tũthundo tũu tumaga njĩra-inĩ ya ũciari na tumaga nginya na haha njuĩrĩ-inĩ igũrũ wa njĩra ya ũciari haha ũguo gatagatĩ ka magũrũ, njuĩrĩ iria ikoragwo hau. Kau nĩ kaũndũ ga kawaida. Harĩ tũthundo tumaga na ngwĩciria hihi no korwo nĩ tũrauga tumaga rĩrĩa kahinda ka mweri karenda gũka, na gathundo kau kaumaga gagacoka gakorwo kena tũmahira na gagatura mũno, gatuĩka ga gũtura mũno. Tũthundo tũu nĩ tumaga nĩ ũndũ wa hormones, na kũrĩa atumia amwe mamenyaga atĩ nĩ maragĩa periods kana period hakuhĩ gũka rĩrĩa manjia kũgĩa tũthundo tũu. Ũrĩa ũbataire nĩ gwĩka ona gathundo kau kauma na karũka hanini kahane ta kauma tũmahira, ũgakahihinya tũmahira tũu tũkauma, ũgacoka ũgagatiga no kũma komaga. Kayo ti infection. Nĩ kũrĩ thundo cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ wega kuona ndagĩtarĩ ũgũthikĩrĩria na agũtarĩria. Eko harĩ tũthundo tumaga kaingĩ tũhana ime, ngwĩciria inyuothe nĩ mwanake ona ime, tũthundo tũhana ime tũhana tũmayũ tumaga twĩ hamwe. Tũu nĩ tũ infection twĩtagwo herpes, na tũu nĩ tũ infection twa kũgwatanio. Nĩ harĩ tũthundo tũngĩ tũrehagwo nĩ kamũrimũ ngũgwetete getagwo chlamydia, na tũu nĩ tũthundo natuo ndagĩtarĩ angĩbatara kuona. Na harĩ tũthundo tũngĩ tũngĩrehwo nĩ syphilis, harĩ tũthundo tũngĩ tũngĩrehwo nĩ mũrimũ wĩtagwo chancroid. Mĩrimũ ĩyo no korwo ndĩrĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ, no nĩ arĩ tũmĩrimũ tũu. Mĩrimũ ĩyo yothe tũmĩtaga genital ulcer disease, kana tũmĩrimũ tũrehaga tũronda njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari. Koguo ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ arore, gũthiĩ he ndagĩtarĩ ũgũgũthikĩrĩria athime arore nĩ tũrĩkũ. Nĩ tũu ndagweta tũu tũrehagwo nĩ periods, kana nĩ tũthundo tũu twa mĩthemba mĩthemba ta herpes genitalis, kana mũrimũ ũcio wa herpes. Ũcio nĩ mũrimũ ũrehaga tũthundo maita maingĩ mũno, na no tũcere njĩra-inĩ ĩyo ya ũciari, tume hakuhĩ na rĩingĩrĩro, rũke nginya gũkũ njuĩrĩ-inĩ, ona rĩngĩ no tũke ona hakuhĩ na kĩero. Ona tũthundo tũrauma twĩna tũmaĩ tũgacoka tũgacarĩka o rĩmwe tũgathondeka karonda kau gacoka gagaikara gakĩhona, nĩguo twĩtaga genital herpes. Gathundo kau kangĩ wagweta karĩa gathiaga njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene itoĩkaga nĩko gũkugaga getagwo piles kana hemorrhoid. Tũu nĩ tũthundo tũkoragwo ho na kaingĩ tũrehaga thĩna rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na kĩoro kĩũmũ, nĩyo tugaga constipation. Kana mũtumia wothe wanoha nda agakua mwana agaciara, nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio wa mwana, harĩ tũnyamũ tũu tũkũraga na twĩtagwo tũ piles kana tũ hemorrhoids, na tũu no tuonwo nĩ ndagĩtarĩ, na twĩkorwo nĩ tũrauma mũno na tũkaimba na tũgatura, ndagĩtarĩ nĩ atwĩkaga operation
na tugathondekwo na tukahona biũ. Ngatho ndagĩtarĩ, twamũkĩre kĩũria kĩngĩ. Kĩũria gĩakwa kĩrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. He mũrata wakwa ndarĩ mwana na akĩnjĩra thutha wa gũthimwo mũno gwatuĩkire wumbu yake atĩ nĩ ĩgayanĩte maita merĩ na agakorwo akĩgĩa nda cikiumaga. Hihi nĩ gũciarwo ũguo kana nĩ gũkũra ũkũrĩte ũndũ ũcio, tondũ oigaga atĩ wumbu yake ĩgayanĩtie ta iNooro ena rĩa hau gatagatĩ, koguo rĩrĩa akua nda ĩgatuĩka ya kuma. No ateithĩke. Thengiũ. Thengiũ mũno. Nĩ njũĩ tũtinahota kũgweta itũmi ciothe iria cingĩgiria mũtumia ohe nda, na ũguo twagweterwo nĩ mũthikĩrĩria ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩgiria mũtumia agĩe nda. Nĩ harĩ maũndũ tugaga tumetaga uterine abnormalities, atĩ kana nyũngũ ya mũtumia rĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa nyina, nyũngũ ĩyo ndĩahotire gũkũra wega. Nĩ ngũmuonetie mbica ndamuonia nyũngũ ya mwana nĩ ĩkoragwo kana njĩra ya ũciari nĩ ĩkoragwo na mĩena ĩrĩ. Mwena ũmwe wa matumbĩ mĩena yerĩ ĩkanyitithanio nĩ mĩkiha igacoka igoka rĩu nyũngũ-inĩ ya mũtumia. Rĩrĩa mũndũ arĩ nda ya nyina kana mũtumia arĩ nda ya nyina arĩ kana kanini, nyũngũ icio cikoragwo ciĩ mĩena ĩrĩ, ikoragwo igayanĩtio na gatagatĩ. Ũguo ngũmuonetie mbica, igacoka igoka ikanyitana ũguo. Wona cianyitana igacoka ikagĩa na irima gatagatĩ. Irima rĩu nĩrĩo rĩcoka rĩgatuĩka nyũngũ ya mwana. Rĩu hingo iria iranyitana ũguo nĩ hathiaga ũkona nĩ ciaga kũnyitana wega, hakagĩa na kĩndũ tũteta rũthingo rũgĩaga ho gatagatĩ, atĩ mwena ũmwe ũgakorwo nĩ mwega, mwena ũrĩa ũngĩ ti mwega. Rĩu mũtumia ũcio angĩoha nda, no handa icoke ingĩre mwena ũrĩa ũtarĩ mwega, ndĩyo no kũhuna ĩhunaga. Nĩ harĩ operation ĩkagwo, na ngwete haha atĩ ti operation ihũthũ, tondũ ti handũ ũrauga atĩ nĩ ta ũrĩa tũrũgamĩte tũkauga rũu nĩ rũthingo na mwena ũyũ na mwena ũrari ũhoro wa kega kani, arabu kani kagayanĩte gatagatĩ, atĩ ona mĩonere ya rũthingo rũu ndĩkoragwo ĩhũthũ. No nĩ harĩ operation twĩtaga metroplasty twĩkaga tũkahota gũteithia mũtumia ta ũcio. Nĩ harĩ njĩra ya IVF, horo wa ũrĩa ngugĩte kũruta itumbĩ, kũrehe mbegũ ikanyitithanio. Cingĩnyitithanio no cicoke ciĩkĩrwo mwena ũrĩa mwega. Koguo nĩ harĩ na ũteithio angĩheo nĩ ndagĩtarĩ angĩhota kuona mandagĩtarĩ. Ciĩkĩrwo wumbu-inĩ hano mwena ũyũ ũtarĩ tondũ ndanyita example yo to ta haha twĩna screen ĩno, ũguo nĩguo yoka mbica-inĩ ya meciria makwa. Agĩkorwo nĩ ũguo tuge mwena ũyũ ũmwe hihi agĩkorwo ti ũrĩa wa developire na nĩ mwekĩra mwena ũrĩa wa developire, hatirĩ kĩgiria gĩkagiria mwena ũyũ ta developire wega ũkorwo tuge that tightness, mwana ambĩrĩria gũkũra na nĩ ũrĩa kazaga mũndũ. Atumia arĩa monagia mwana nĩ mũĩ ũrĩa hokaga tugaga ũhoro wa mwana rĩrĩa arakũra, tugaga nĩ parasite. Na parasite hihi nĩ njĩ nĩ mũgĩthomithĩtie ciana nĩ mũkĩiguaga ikĩaria gĩthũngũ, ikaigua parasite na nyine njĩ nĩ mũĩ, nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩyendete mũno, gĩathiĩ handũ gĩthiaga gĩkahĩmbĩria maũndũ mothe gĩkahĩmbĩrie. Ũguo nĩguo kũhanda gũkoragwo kũhana, na rĩrĩa mwana arakũra arĩ nyũngũ-inĩ ya nyina, ũguo nĩguo ahana. Maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kũrũgama marũgamaga. Koguo na kamwena karĩa gatarĩ kega gathiaga gatindĩkĩtwo, agoka akeikarĩria wega, rĩu agathiĩ akũrĩte. Good. Sawa sawa. Koguo ciana cianjagia ũgĩcinda. Tuoe kĩũria kĩngĩ. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda kũũria nĩ atĩ thikũ ici nĩ tũraigua kwĩna atumia mararutwo matumbĩ na mũthuri nake akarutwo sperms, no mũtumia ũyũ agakorwo ndarahota gũkua mwana, agakuĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ. Atumia acio makoragwo mena thĩna ũrĩkũ nĩgetha maremwo nĩ gũkua ciana? Thank you mũno. Oguo mũthikĩrĩria ũcio auga nĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere, maũndũ maingĩ, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya. Nĩ kũraumire watho mwerũ wĩtagwo surrogacy kana surrogate mothers, na nĩ acio wagweta atĩ harĩ mũtumia no akorwo ena matumbĩ no nyũngũ yake ĩkorwo ĩna thĩna. Ũndũ wa mbere nĩ tũcio tũkũgweterete hau mbere, ũhoro wa nyũngũ ta ĩyo ĩtakũrire wega,
rĩngĩ kĩgĩa na rũthingo gatagatĩ kana ona ĩkĩaga kũnyitana wega na ĩgakorwo nyũngũ ĩyo ona ĩngĩgeria atĩa ndĩngĩhota gũkua mwana. No matumbĩ kana ovaries ciake nĩ njega na nĩ ciraruta matumbĩ wega. Koguo mũtumia ta ũcio no aheane matumbĩ na mũthuri wake akĩheane mbegũ, inyitithanie macoke marĩrĩrie na mũtumia ũngĩ na marĩkanĩre na mandĩkanĩre ekĩrwo akuĩre mũtumia ũcio mwana ũcio, no rĩrĩa akaheo mwana ũcio acoke anengere mũtumia ũyũ. Gũtanagĩa na watho ũcio nĩ kũrarĩ na thĩna mũno, nĩ tondũ mũtumia ũyũ wakua mwana na mũkĩe mwana nĩ kĩndũ kĩega. Rĩrĩa mwana uma mũtumia na nĩ gũkuanĩra akuanĩire nĩ kũrakinyaga handũ makanjia kũgiana mũno, makanjia gũtunyana mwana ta ũcio, akamũrũgia mwana ũyũ nĩ wakwa, no ngũcokerie mbeca iria wahete, tondũ mũtumia ũcio arakua nĩ aheagwo mbia. Yes, ona rĩu na nĩ kũrĩ na andũ marauga nĩ mekũheana mbegũ ciao, arĩa angĩ makauga nĩ mekũheana matumbĩ mao na makendia makaheana mbeca nĩguo maheane kũrĩ ituo iria irahota kũruta mawĩra macio matumia na athuri arĩa mena thĩna wa kũgĩa ciana. Koguo maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere. No rĩu ũrĩa watho ũrauga nĩ atĩ mũtumia ũcio wakuanĩra mwana ũcio rĩrĩa aciarwo akandĩkwo mũtumia ũcio wakua nĩguo ĩretagwo birth notification, ĩkwandĩkwo mũtumia ũcio wakua. No kuma hau ũgũcoke gũthio igoti-inĩ nĩguo ũhoro ũcio ũcoke wamuo, tondũ nĩ makĩandĩkanĩire mbere, rĩu ũcoke mwana ũcio rĩu acenjio. Ũguo nĩguo watho rĩu ũrauma, tondũ nĩ kũrakorwo kwĩna thĩna mũno na gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu watho ũrauga notification, ũrĩa wakua nĩwe ũkwandĩkwo, no macoke maume hau rĩu magĩthiĩ igoti-inĩ na documents makĩrania nĩ twandĩkanĩire, nĩ ndaneanire, koguo rĩu mwana ũcio rĩu icoke transfer icoke ya mũtumia ũcio wakuĩirwo. Mwana ũyũ woya mbegũ ya mũtumia ũyũ, woya mbegũ ya mũthuri ũrĩa oka kũrĩra ndainĩ yakwa, for example reke heane example na niĩ thakame nĩ ndĩramũhe kĩndũ gĩothe, nĩ ndĩramũhe ndakauma na jeans ciakwa, tũkĩrĩkĩrĩria na ihenya ndagĩtarĩ na ndũgakĩrie seconds 30 tondũ ndĩrahũrĩrwo ngengere. Akoragwo maita matatũ, akoragwo na jeans ithatũ, koguo nĩ akoragwo na jeans ciaku, ena ũhoro wa mũthuri na itumbĩ kũrĩa rĩaumire, koguo mwana ũcio umaga arĩ wa jeans ta ithatũ. Nĩguo kĩũria kĩa mũthia ndagĩtarĩ itanahũrwo rĩu, hena hope igũrũ rĩgiĩ atumia arĩa matarohanda, nĩ tũkũhota kũmateithia? Tũkũmateithia mũno na andũ maigue marĩ free gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, tondũ mũndũ arĩ na mĩthondekere yake. Okorwo nĩ mabrokete tubes icio nĩ irathiĩ na igathondekwo. Okorwo itigũthondekeka nĩ kũrĩ horo wa IVF. Nĩ makiuga tekinoronjĩ nĩ ingĩhĩte, mũndũ no akuĩrwo mwana nĩ ũrĩa ũngĩ na acoke aneo mwana wake na athiĩ na mbere. Arĩa makĩrema biũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa adoption, tondũ adoption nĩ njũĩ tũtimĩkĩrĩire mũno gũkũ mwena ũyũ wa Afrika, tũtimĩkĩrĩire. No ũngĩthiĩ na kũu nja nĩ ũkuona nĩ ũndũ acceptable, atĩ andũ aya nĩ marĩkĩtie kuona hihi matingĩrathimwo na mwana, no marathimwo na maũndũ mangĩ na makũrathimwo na mwana, na kũrĩ mwana ũngĩ mangĩona na mamũrere na atuĩke wao. Koguo he maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere na hena hope ya mũtumia wothe ũtaragĩa mwana, bata nĩ kuona ndagĩtarĩ ndekwagaga solution gake. Ningĩ ona mwana ĩkĩrathimwo. Thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria mũthia atumia, mũthia mũthomithia atumia arĩa angĩ na mũmere kwĩna mwĩhoko, ti mahinda ma kũmarĩrĩra kana kũmathikĩrĩra, no ningĩ kũmatarĩria ũrĩa twathoma thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ na tũmonererie ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩire nĩgetha marorwo oro nao magĩe ciana. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũkwĩraga wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ hena gĩtũmi kĩnene gĩa gũcokagĩria Ngai ngatho oro hĩndĩ. Bye bye.
nĩ ceceni ya iNooro TV. Thimo nĩ mũgambo wa mũgĩkũyũ wa gũkuhia ũhoro, no ũhoro ũcio mũkuhĩ ũkaheanwo na ũũgĩ na ũkaheanwo na ũrikĩru. Athuri nĩ maragia na thimo na arĩa angĩ, atimia nĩ maragia na thimo na arĩa angĩ, anake nĩ maragia na thimo na arĩa angĩ. Thimo ĩno yugaga mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai, yugaga atĩa? Piga *444#. Kuna zaidi ya milioni 300 za zawadi za kushindaniwa na washindi zaidi ya milioni 5. Mshindi mmoja katika kila mkoa atajishindia milioni 2 kwenye Grand Draw. Wapi kuku yangu? Nunua tunukiwa upate nafasi ya kujishindia mamili. Everybody let's go. There's never a dull moment on the Kenyan social scene. Every girl in Nairobi has a sponsor. Why not me? And the best place to know all about it is on Viewsasa's Social Buzz. Don't forget my glasses, yeah? This is pure gold. This is $10,000. That's 1 million. Yeah, 1 million. This is not a humongous house. This is a modest dwelling. From Alcoblo, Talk of Town, Fashion Police to Fashion Weekly. Social Buzz on Viewsasa, where the heart never stops beating. To download the Viewsasa app, SMS the word Viewsasa to 40984. Usitupe mbao. Chagua Shabiki Jackpot mbao ushinde milioni 20 pesa taslimu. Cash. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku, shinda kila wiki. Kushiriki, tuma shilingi 20 kwa nambari ya paybill 290063, account number ikiwa SJM#auto. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. no wende kuruta biashara itari na minoga, biashara igukuhe faita ya gicunje gya 10% o thutha wa mieri ina. Kiroto giki ni gikuhinga. Tucerere Maridadi Motors tukugurire ngari na tumiendie handu-ini haku. No utafanie biashara eno uri mundu kiumbe kana gikundi. O uria urigithagia muno noguo ugukorwo na magetha manene. Wanjiriria na shilingi 300,000 urionaga 90,000 o mwaka, no waigithia milioni 1 urionaga 300,000 o mwaka. Wetereire ki? Ataramu aito aria mari Japan na mabũrũri mangĩ matiganĩte nimegũgũtarĩria maũndũ mothe. Tũrĩ na experience ya miaka 10 harĩ wĩra ũyũ. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ namba 0729179775 kana 0704063498. Maridadi Motors, move your status. iNooro FM, Mugi ni Mutare. Faith and Hope Properties Kenya Limited twina broti cito cia Jos Karuai 50 by 100 cia kwambĩrĩria ciringi 350. Broti ici cihutĩtie Greater Eastern Bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo na nĩ harĩrĩku nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Mũgũnda nĩ mũigananu, kwĩna borehole na ũriganĩtie na thukuru wa mũthingi wa mũingĩ, makanitha o hamwe na thibitarĩ. Oho twina broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ cia kuma ciringi 300, kilomita 1 kuma Narok Mai Mahiũ Road na ci hakuhĩ na railway ya SGR. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0700 11
07113322 kana 0700334400 kana ucerere honge citu Ruiru, Githurai, Ruai na Mai Mahiu. Faith and Hope Properties Kenya Limited, where your desire to own property becomes a reality. Kuna vitu hunichanganyisha hii Kenya. Kama hii equality, hii ya wanawake imezidi. Everything nice is theirs. Kama hii whitewash extra mpya, umesikia? Ai, of course. Kwani kuna mtu atumiangi whitewash extra siku hizi? Ai, doi. Hizi zinaitwa speckles. Hizi za blue. Ama unaweza kuziita vingarishi. Vingarishi. Inangarisha nguo zinatakata zinakuwa safi. Alafu angalia povu. Unaona kaini ya kubambanya? Povu mingi, unaosha nguo mingi na maji kidogo tu. Oi, nani hawezi penda nguo zake zikinukia hivi? New whitewash extra bar soap. Kila kitu ni extra. Extra lather and a lot more extra strength for that extra clean wash. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩgĩra mũgũnda thĩinĩ wa matũũra marĩa marakũra na ihenya mũno gũkũ Kenya na bei bacĩrĩre mũno na ya mũhuko waku. Patmos Investment Limited mena mĩgũnda ũtangĩtigithia. Ruiru Murera nĩ 450 nginya milioni 2. Kikuyu nacho nĩ 90 nginya 350. Juja Farm nĩ 260. Mara Kagudoro nĩ ciringi 300. Mĩgũnda ĩno nĩ ya 40 by 60, 40 by 80, 50 by 100 na ĩkũndũ kwĩna mothima na mbere ta maĩ, thitima, barabara, macukuru na title deed cie tayari. Oho no wĩingĩre Patmos Smart Home Sacco Limited, wĩigithie mbeca ciaku kwa ihinda rĩa mĩeri 6, ũheo ngombo ya mbeca cia kwĩhũrithanĩtio maita 3, ũgũrĩrwo plots, wakĩrwo, wararamie biacara, education loan, emergency loan na uheo ihinda rĩa mĩeri 48 rĩa kũrĩha rũni rũrũ on the 1% reducing balance. Ũhoro makĩria tũcere Nairobi CPA Center ngorofa ya mbere right wing, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũng'ethana na Survey of Kenya. Kikuyu nĩ Mũgũkũ Business Center ngorofa ya gatatũ wing A. Thimũ nĩ 0705 147 102 ona kana 0717 998 910. Patmos Investment Limited and Patmos Smart Home Sacco Limited, hiking a step at a time. Ceceni ya iNooro TV. Maria tukuharĩirie iNooro hwainĩ. Andũ 8 gũikio ngono rĩrĩ thirikari yanjĩrĩirie kũrutithia wĩra watho wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ. Aikari a Kabaru marenda metĩkĩrio marĩme mĩtitũ nĩguo magitĩre mĩtĩ. Na makanika a kwambĩra gũcũnga mũhera thutha wa mũrũrũngano wa ira barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Tũcokereria oro rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyita ithuĩ mũthenya ũyũ
twagicokeria nigetha tukumenyithie maria mothe tukumathire kuma rucini nginya ithaa riri cihandite wega thaa imwe ria kwaritwo ni muriuki wa mucoki hwaini uyu tuli hamwe na Stanley Kinyanjui no nyitirire mwana thini wa metha itu ya utauri na njira ya ciiko tukianjiriria mohoro maitu makanitha ma kwambira kana makanika akuria kwambira mwena wa Limuru ni mahoete muhera ni undu kana kuri mundu oro wothe uratungirio hathara thini wa mururungano wa Jumatatu uria urarugamirire kana urarugumirie mihango farafara-ini ya Nairobi guthi kure na Ikuru kwa ihinda ria mathaa 8 hindi ya mururungano ucio makanika ni marakorirwo magithukangia ngari cia andu na nginya maabitha a borithi na maugite ati heki nae maroire mweke ucio kuiya ngari magana matandatu cia kambuni ya Mucaina iria irathondeka farafara mwena ucio na toria wa wiro wa Nyambura aratwanjiriria mohoro maitu kuma kuria mwena wa Limuru andu eri ni manyititwo na makahingurirwo thitango cia uici na maundu mangi matano. Farafara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru iri twikanagiria mucii wa Limuru ni cokereirie mihango yayo o ta mutugo thutha wa gutharario kwa ihinda ria makiria ma mathaa 8 ni mururungano wa makanika maria marutagira wira mwena wa kwambira no moimirira ma mururungano ucio ni hindi mararikira ndirathie hathara ya kimbia kimaguta tondu twacenjirie bara twagethe gukire twagera ndia mahuti-ini kuru tutoi niku tie ngari irathia wira wakinya urio kuhurwo kana ugurirwo noco kou tigikeno gitu uria kurari makanika macio mararurunganaga makienda kaunti ya Kitui ithingiririo rihero ria makara iria iriga gucinirwo kou na rita ria mbere kuma rori iyo cinwo mwene Kariuki wa Weru ni aritie na iNooro TV na njira ya mwanya agitariria kigiriko giake kuma hindi iyo na roiga ati rori yake yari yarunirwo ciringi milioni 11 na hotete kuriha milioni 9. Ni maica makwa ni marituhire tondu for one ngari ino yakwa ni ithomithagĩria ciana ciakwa secondary ngari ino yakwa ni rarihaga runi ruu rwayo runi maica makwa ni ndiona marituhire muno to na ndiramenya ngwambie nako na kuria ngorwa ndiramenya ni nako tondu maica makwa mothe marari ngari-ini iyo. Makanika makwambira maria maratongoretie mururungano ucio ni marahoya kurekerwo ni mundu o wothe marahingicire no moigite ati matigutiga guthingiriria utongoria wa kaunti ya Kiambu utindike kaunti ya Kitui nginya rihero iyo. Ni ingenda kuherera Kenyans aria turahingiririe matoi ka kuri ndondo tocio rathia na mbere tona ti ona in fact turama involve thini wa maundu matarari ho no ni pole muno kuri andu othe maturekere no ni kugeria turageria gwitia kihoto gitu no kuri uria wacinire ngari tutitigite ku demand ngari no tura demand kumana na mururungano ucio andu eri Joseph Mbuthia na Kiarie Mukora ni mahinguriirwo thitango cia guthukangia indo cia muingi hindi ya mururungano ucio kambuni ya China iria irararamia barabara ino iroiga ati ni irairwo ciringi 600,000 na anake niyo maigirirwo murigo wa uici ucio marekereirio na bodi ya ciringi 40,000 na cira wao ugathikiririo tariki 26 mweri turorete. Ni ngumena ni pole ona one magomana tugathi maguru tikuo na matithia maguru ona one magomaga na ithuĩ tugetha uria tugwika na tugakinya ni wira nduthira ni mundu uthiraga koguo ni mehinya. Kwa ihinda riri mihango ni cokereirie o ta mutugo barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru ona gutuika andu amwe ni hathara maratara kumana na mururungano wa ira ona gutuika makirikiria uriku wa hathara iyo marahoya ati gicanja matakia ira gitikana hanike ringi. Ngiribotera iNooro TV ndi kwambira gwitu Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo wa Weru wa Nyambura. Aya kuma kwa awe wa Weru wa Nyambura tuthi kuria mitito-ini tumenye na kuria guikairia andu 8 gukinya ni maikitio ngono mutito-ini wa Mau ni ndu wa kwagarara watho uria urutitwo ni thirikari wa kugiria utemi wa miti aya na maikitio ngono riri onjoria ari makoma kuruta wira wa gutema miti makaire thirikari makihoya maheo ihinda makiria niguo meherie miti iria maratemete kuma mitito-ini itiganite guku bururi-ini. O hindi ro iyo minister wa maria maturigicire niwe Kiria Kotobiko ni amurite kamiti ya mwanya ya kurumbuia uhoro wigie mitito guku bururi-ini. Kamiti ino ya andu 10 igukorwo igitongorio ni muikariri giti wa Green Belt Movement ni Marion Wakanyi magiteithania na Linda Munyao. Ameba thĩinĩ wa kamiti ino ni Christian Lambrecht, Phyllis Wakiaga na Isaac Kalua. Angĩ arĩa mamũrĩtwo thĩinĩ wa kamiti ino
ni Adil Kwaja, Duncan Kimani, Ernest Nadome na mawakili Faith Waigwa na Gideon Kaloki. Wira wao kurora uria mitito ihana, utemi wa miti na uria ushagaire hari guthukagia maria maturigiciri na magire gukorwo makiheana ripoti iguru ria mitito thiinie kana hari ihinda ria thiko 14 kana ciumia igire ciukite. Tuko tuithi na mbere na gukurehera ripoti makaria tubatukiri hanini tugucokereria na ripoti igirie tuli nacio. Have you ever felt pain? I'm talking about pain. It comes to you and hits you right here in your solar plexus and goes deep into your core and travels down your legs, making you so weak that you're almost going to collapse. They share their stories so that others can benefit from the lessons learned. I was heavily bullied in school. It was horrible. Stories delivered from the bottom of their hearts. When I went away to university because I was happy to get away from here, a week later, I was back from LA. My family had called me and they said, listen, your mom's not feeling too well. I think you need to come back. You can watch This Is My Story on your mobile phone exclusively on ViewSasa. To download the ViewSasa app, SMS the word ViewSasa to 40984. Nyoretha handu ungia kana uikara immediately kundu gukuhe na Nairobi na gwakitwo micie ya kifahari. Madonna Realtors marina broti cia 40/80 Ruiru Murera kilomita 6 tu kuma Thika Super Highway na iremita 900 tu kuma Ramiguru na thogora wa 1.5 million na kwena mai na thitima. Na kuo Juja Karimoni marina 50/100 iria ire kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway hakuhe na police station wahetoka mathito kundu gwake tuo pio na thogora wa shiringi 899 na iturumete bara na ciothe ciena title. Makoyo Muranga oha Makoyo Secondary Keno Sagana Road uigirete na njira ya Kiremeri broti ne kwajia 880 wari ha 30% deposit balance ukaheo mieri 3. Sherera Madonna Realtors Nairobi Hughes Building gorova ya kana suite number 403 Kenyatta Avenue kanohora 0704 303 093 kana 0707-527-550 kana uigere rurenda rwa www.madonnaproperties.co.ke. Madonna Realtors, you are lad, our priority. Jackpot nendo mwaki thondeketwo na gikiro kia iguru hari kuhurana na tutambi na turugita white flies, thrips, caterpillars na armyworms mugudaine waku wa mboga, matunda, mahua na cereals. Jackpot ndithukagia maria maturigiciri na ndiri ugwati kuri we urahuhiriria na no getha magetha maku thiko 3 tu thutha wa kuhuhiriria. Huthira Jackpot ni undu wa magetha maingi. Jackpot ni dawa ihotaneire. Jackpot kuma Coopers. Mountain Top Institute ni maragwitira April 2018 intake hari kothi cia diploma na certificate, food production, front office, hospitality management, catering department, hairdressing and beauty therapy, pastry and bakery ya mweri umwe, computer packages, French language, motor vehicle mechanic na wiring and panel beating. Twina honge Nyeri na Kiruguya. Uhoro makiria tuhurire thimu 0721 719 974 kana 0702-443-031 kana utume email kuri trainingmountain@yahoo.com. Mountain Top Institute, in search of knowledge and excellence. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata uondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari.
Merirĩria maku ma kwĩgwatĩra Broti 2018 nĩ makinyaniru. Angĩkorwo anja yaku nĩ sha, ndũkamake tondũ Faith and Hope Properties Kenya Limited twĩ haha nĩguo tũkinyanĩrie muoroto waku mwaka ũyũ tanathira. Faith and Hope Properties Kenya Limited twĩna Broti mwena wa Juja Farm na 50 by 100 nĩ ciringi 350. Broti cici kaunti ya Kiambu kũndũ kwega na kũhoreru, kwĩna bara njega na thitima na maĩ ma kũigana. Broti ciriganĩtie na makanitha, thibitarĩ, macukuru na no makinya manini kuma barabara-inĩ ya Greater Eastern Bypass. Faith and Hope Properties Kenya Limited oho twĩna broti cia 50 by 100 mwena wa Thika East na thogora wa ciringi 300,000. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba 0700113322 kana 0700334400 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Ruiru, Githurai, Rwai na Mai Mahiũ. Faith and Hope Properties Kenya Limited, where desire to own property becomes a reality. Petans Institute of Business Studies PIBS nĩ college ĩhotanĩire ũthomithania-inĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kothi-inĩ cia technical na technology, ũkegwatĩra diploma na advanced diploma thĩinĩ wa cosmetology, ũthomithie maũndũ megiĩ njuĩrĩ, ũgĩe na ũhoti wa kũrama mĩtindo ya kĩrĩu ta straw setting, crochet, relaxing, Zulu knot, wrap setting, bridal extension na ingĩ. Tuĩka njorua kothi-inĩ ya ũthaka ũgĩthomera gel application and acrylic, reflexology, physiology, body massage. Tuĩka mũtangathi ngũthi na mwandĩki wa mohoro ũgĩthomera journalism and mass communication. Hospitality management nĩ kothi ĩrĩ ngumo thĩ yothe, wĩmathĩre ũgĩ wa food production, restaurant service, housekeeping, accommodation and laundry. Makinya ma ũthii wa na mbere nĩ maratacũkio thĩ handũ ya rũma. Nĩ tũragũthomithia business management ũtuĩke ndongoria wonjoria-inĩ, ICT, information technology, computer engineering na mechanical engineering, automotive option. Kothi ĩno nĩ ĩrakũhe ũhoti wa gũtura ngari cia kĩrĩu. Nĩ ũgũthomera diagnostic, replacement and repair of suspension and steering system, assembling engines, manual and automatic transmission gearboxes, ABS, automotive electrical system, EFI, hybrid system, VVTI, na turbo and supercharged vehicles. Petans nĩ handĩte mĩrimĩrũmu gũthomithania thiomi cia thĩ cia nanja, French, Chinese, German na Spanish, oro ũndũ ũmwe na airline, cabin crew and air travel and tourism, oro hamwe na early childhood development. Petans Institute nĩ college hĩtũkie igeranio-inĩ cia NEC, ICM, NITA na CASNEB. Weyandĩkithie ũmũthĩ. Petans Institute Kiambu Campus, Twiga Building kana Limuru Campus wa Marema Building. Hũra thimũ namba 0706212101 kana 0707490390. Petans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Nĩtũcokereria tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Aikari a Kabaru thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ mena nganja kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ. Maruga njũĩ itirahũa nĩ ũndũ wa mĩtĩ gũtemwo no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩkĩgamia maĩ mĩgũnda-inĩ yao kĩũmbe. Tũrĩa Macharia wa Gacuru atũtarĩria kuma kũrĩa Kabaru thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Aikari rĩu marenda metĩkĩrio gũkorwo makĩrĩma mĩtitũ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmĩthaitĩra. Ngĩhe andũ mĩgũnda gũkũ ya kũrĩma tũkĩhanda mĩtĩ tondũ gũkũ arĩ kĩeni gĩtheru, na rĩu ũhoro wa gũcokia mũtitũ-rĩ no ũcokirie na njĩra ta ĩno mĩtĩ ndĩgatemwo. Ephraim Muriuki nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩũĩkaine ta Kabaru Community Forest Conservation kĩrĩa kĩmenyagĩrĩra mũtitũ wa Kabaru kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Akoretwo akĩhe aikari a gũkũ Kabaru mĩgũnda ya mũtitũ ũyũ getha mahande mĩtĩ ya kĩmerera. Na mĩtĩ ĩno ndĩrĩ na mĩaka mĩingĩ, ndamĩhandire 2014 mweri wa kana, na nĩyo ndatũmĩrire nyamũ ĩtagwo terĩ. Gacaru gĩtongoria aikari a gũkũ Kabaru gũthangania ikinya rĩa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ kahinda-inĩ ga thikũ 90. Nganja yao ĩrĩ atĩ ũtemi wa mĩtĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie njũĩ nyingĩ kũhũa gĩcũa-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ona thirikari yagĩrĩire nĩ kũhe CFA ya Kabaru kĩheo tondũ mĩtĩ ta ĩno kuma rĩrĩa KFS yombirwo, mĩtĩ ĩrĩa yonekaga ya kĩndũire no mĩtĩ ya kũrĩa hectare 4 30. Tarĩ wĩra ĩrona kũu nĩ mĩtero
ya gene ke ni mekidori ni akendoire kuma kwanĩrĩrwo rĩ gũtirĩ andũ rĩu manjĩtie gũtema rĩu gũtitemagwo rĩu ĩtondũ nĩtamethiru no ahatigaru Ugicera mutuini uyu wa ndathi muhiano tumiti tunini tu no tututigarĩrĩire aikaria kugira gikundi giki makienda metikirio kurima mituini magithiaga na mbere na kuramata miti ya kimerera itikiro kundu kuu kurimwo andu makao makiona irio miti ya kinya handu hangi yatuka ni yagira iki uria no kuhanda miti nyeki-ini ucoka uga ni wahandire miti mbahũthĩrire mbeca na miti yo ndirakũra ndirarorũka no gutiri undu tũngĩcokia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. It is the best thing ni kulima miti ti kuhanda miti kulima muticho gatungatirwo mugunda uyu uria uri gicigi-ini gia Tagwa ni umwe wa iria handitwo miti ya kimerera guku magithia na mbere na kurima kuringana na ikinya ria thirikari gwitikiria mai ma njui gukigamirio migunda-ini ya andu kiumbe nirio ricungiririe kwa njui muhiano rũĩ rũrũ rwa Thagana kuri na andu matanyihire 75 metikiritio gukigamia mai kwerekeria migunda-ini yao andu angi 45 magitikirio gukigamia mai ma rũĩ rwa Thigu kuma rũgongo-inĩ rwa rũĩ rũrũ rwa Thagana ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũkora na ũgĩkinya kĩanda wa rũĩ rũrũ mbica nĩ ta ĩno kĩanda kĩa rũĩ rwa Thigu arĩ mbica ya kĩeha ona makĩria kuona atĩ tũtũ no tũtũmaĩ tũrĩa tũkinyagĩra arĩa marĩ kĩanda wa rũĩ rũrũ no mũhaka rũhane ũguo tondũ nayo ngĩruga chai ikombe 4 gũkĩ andũ ana manyue wa gatano angĩkĩrutĩrwo ũrĩa wa mbere no mũhaka nyumu ingaingĩ arĩkia kũhũna nĩ anenengera ũrĩa ũngĩ rĩũrie rũrũ ndahĩrwo mbere thite ĩno ĩrĩ ka ĩno ĩtatũ ĩno nĩ ĩtatũ ndona ĩtatũ na nĩ mĩnene rĩ ugicoka expect thina ndui thutha wa mai maya gukigamio merekagirio migunda-ini ya andu kiumbe kurima marũa ma gwĩtĩkĩrio gukigamio kwa mai maya makiheanwo nĩ thirikari miti ho nĩ ũndũ wa miti tondũ ngĩrũthĩrĩria nĩ ndagũtwara harĩa mai matarĩ matahie mahana no andũ arĩa matahĩtie mai gũkũ nwene gũkũ na matahĩtie mena marũa gũtirĩ mũndũ ũtahĩtie mai gũkũ atarĩ na marũa na maheagwo no waruma maheagwo nĩ thirikari tondu family no makogera kwa waruma koguo kindu kira ndingĩũria thirikari nĩ yakire andũ demu mbura yo ira demu ici gako ihingĩrĩirie mai macio magathie ciro nigetha mai maivatho andũ makahũthĩra no gwatuĩka nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ njũĩ iria etererwo cione mai angĩkorwo thirikari ndĩroya mĩcha ya gwaka demu hakuna thirikari ikoretwo igĩtĩtĩrithia kuhandwo kwa mĩtĩ nyeki-inĩ mũhiano mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kabaru wĩrĩga kuhandwo itina makĩria ya 20,000 cia mĩtĩ no mĩtĩ ĩno ĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ gũkũra thirikari ndũmĩrĩri-inĩ ya kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ ya gũkuruhanĩria na kũhũa kwa njũĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ikinya rĩa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ kahinda-inĩ ga thikũ 90 ciũkĩte rĩronekana gũthanganĩrwo nĩ amwe a aikari a gũkũ Kabaru kaunti-inĩ ya Nyeri na makĩrana gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera wao tu no gweterera ikinya rĩrĩa rĩkwo thutha wa thikũ ici 90 kũinĩkĩrĩra ngĩribotera iNooro TV kuma Kabaru kaunti-inĩ ya Nyeri rĩtoro na Macharia wa Gacuru Giũno Macharia wa Gacuru riboti ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri hena riboti ĩngĩ haya kũmakania mũirĩtu ũmwe kuma itũra rĩũĩkaine ta Mwĩmuto kũrĩa Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kikuyu agĩkũĩrwo na ihĩtia rĩa kũiya cũwe mũigana wa ciringi milioni 35 kuratuika araiyaga mbeca icio kahoragwo kahinda ka mĩaka 10 kuratuika mũkũĩrwo ũcio ahũthĩrĩte mbeca icio gũkorwo agĩaka buroti kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kutoka kwa account number 057 they are accused to be released on a bond of shillings 3 million. My birthday party goes around 3 a.m. She is well endowed and a boss by her own standards. I've worked hard. I have like over 6 jobs. Not even a man can be able to satisfy that. But how real is Bridget Achieng's 3 million shillings skin? Anybody who is using cream will tell you it's not a cheap affair. If you're the man to use like around 50 Gs to buy a product to make you maintain the skin color, it's a lot of money. On this episode, Bridget Achieng shares with us about her love life. That time I was just dating because I saw money and I'm like, oh, every girl in Nairobi has a sponsor. Why not me? And how she found her way into salvation. Salvation is personal.
I know that the world is wicked. And whatever people teach you is not what happens outside here. To find out more about Bridget Chieng's lifestyle, who she's beefing with recently, and her latest crush, go to Viusasa. Oops, Jesus. He's young, hot, he has a future ahead of him. You can watch Talk of Town on your mobile phone with new episodes every week. Download Viusasa from Google Play Store or Apple Store, or by sending the word Viusasa to 40984. Exclusively on Viusasa. Airwave Holdings Limited nĩ marakumenyithia plot cia maĩ mahiũ cia mũigana wa 50/100 cia hakuhĩ na ceceni ya mũgithi ya SGR ĩrĩa ĩrakwo maĩ mahiũ na ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road. Maĩ mahiũ nĩ itũra rĩkũrĩte mũno kuma thirikari rũgũrie mũtambo mwerũ wa SGR na ceceni ĩmwe ya mĩrigo na andũ nĩ ĩrakwo. Plot ici cia mũgũnda-inĩ mũigananu na Airwave Holdings Limited nĩ moirigĩte. Itũra rĩrĩ rĩna ikari matũrĩte kuo, makanitha na mathukuru nĩ kwa ũingĩ, na ũgitĩri tosha na maĩ na thitima nĩ tele. Thogora nĩ ciringi 200 yake, no ririkane atĩ ĩhutĩtie Kenya Pipeline Road na ciĩna title deed. Nĩ tũragũtwara kuona plot o mũthenya, nayo transport nĩ free of charge kũrĩ agũri. Tũcerere Nairobi Longonot Place gorofa ya 3 Kijabe Street, na Ruiru Twin Star House gorofa ya 4 kũrigania na Ruiru Main Stage. Maĩ mahiũ nĩ East Die Building gorofa ya mbere, Maĩ mahiũ Town igũrũ wa ATM ya Equity Bank. Tũhũrĩre thimũ ciandĩkĩtwo haha thĩ wa screen yaku. Airwave Properties Limited, ithuĩ tũĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Game ndio hiyo imeanza. Ni timu gani itashinda zawadi ya shilingi milioni 1 na nafasi ya kukutana na Victor Wanyama kule jijini London? Njoo mshangilie timu zenu mnazopenda katika kinyang'anyiro kinachoendelea cha Chapa Dimba na Safaricom. Tembelea tovuti yetu ya chapadimba.safaricom.co.ke ili kujua ni lini na wapi timu yako itakuwa inacheza. Tunapokuja pamoja, mazuri hutendeka. Chapa Dimba na Safaricom. Wewe nyinyi ndio mnakoka? Nyinyi ndio mlianza kalikala mjana? Sawa, karibu. Na isikuwa mmeniletea wao, sawa? Ero, na ile karamu mpya. Hiyo ni gani? Arori atiriri, kana ni murathomithia the new curriculum. Ati kaka? Curriculum ino njeru. Hata hiyo kalikali tuko nayo. Na mjue nikiwafunza leo lazima mkue mko na pesa, sawa sawa? Unajua siku hizi tunashikashikwa. Nataka tuende haraka. Hii ora kihenjo kwako. Hili tulisema ni gani? Kaunde kama ndo gasherere na gathie gwithamba. Pigia kihenjo makofi. Hii kihenjo tulisema ni gani? Rĩu nĩ rũtara na nĩ gũkũrĩo nyama. Hii tulisema ni gani? Kũinũka mũciĩ nĩ ciringi 30. Pigia kihenjo makofi. Sasa tuko kwako Lesomole. Tulisema nini? Ni ng'ombe maziwa. Ng'ombe maziwa, mpigie makofi. Lazima ikamuliwe. My friend, ndugetikire kufundithio utereva na thukuru utari na uigirereki. Ukafundithio ni Petans Driving School and Computer College, jorua cia kufundithia utereva na computer, thukuru hatukitio ni thirikari kugerera NTSA. Kwanja riu marathomithia na NTSA new curriculum, wahituka kigeranio ukaigira mutaratara wa kwigwatira smart card driving license. Keno yakwa kwanja ndo na hiyo vio no twarithie bathi lori iyo na mugithi. Instructors are Petans ni professionals na nimekiretwo website ni ya NTSA. Uka uthomere Petans utuike a competent driver. Turena honge Kiambu, Nairobi, Ruiru, Thika, Kasarani, Githurai 45, Kikuyu, Ruaka, Gashie, Banana, Murang'a, Naikuru, Nyahururu, Nanyukie, Othaya, Kerogoya, Nyeri, Karatina na kũngĩ kũingĩ. Kwegwatira new curriculum introductory special offer andika kiugo Petans utome kore 0721328383 kana hura thimo namba 0721328383. Wafunza kwa kutumia curriculum mpya.
Meririria maku ma kwigwatira Broti 2018 ne makinyaniru. Angikorwo anja yaku ni sha ndukamake tondu Faith and Hope Properties Kenya Limited twi haha niguo tukinyanirie muoroto waku mwaka uyu tanathira. Faith and Hope Properties Kenya Limited twina Broti mwena wa Juja Farm na 50 by 100 ni shiringi 350. Broti cici county ya Kiambu kundu kwega na kuhoreru kwina faranjega na thitima na mai ma kuigana. Broti ciriganitie na makanitha, thibitari, mashukuru na no makinya manini kuma farafara-ini ya Greater Eastern Bypass. Faith and Hope Properties Kenya Limited oho twina Broti cia 50 by 100 mwena wa Thika East na thogora wa shiringi 300. Ni undu wohoro makiria araniria na ithuĩ kuhitukira namba 0700113322 kana 0700334400 kana tucerere wabici-ini citu mwena wa Ruiru, Githurai, Ruai na Mai Mahiu. Faith and Hope Properties Kenya Limited, where desire to own property becomes a reality. Ngatho cia mwanya ni gwitikira guthii na mbere na kunyitana ithi tukithie na mbere. Speaker wa bunge nene niwe Justin Muturi nyenyururitie riendekithia ria kweheria mucirithania munene David Maraga na maabitha angi a ruhonge rwa igoti. Muturi ugite wakiri Kamuthoje ngadataririe na kinyi itumiria iratumire endekithia kweheria kwa maabitha acio uguo guthii na mbere na riendekithia riu gugukorwo ari gute mahinda. The petitioner alleges discrimination and victimization by the commission in the treatment. Riendekithia riri ritikinyanirie ikiro na rititaririe na kinyi itumi njiganu cia kwanjiriria mutaratara wa kweheria maabitha acio aria magwetetwo haha. I wish to caution the members of public that Parliament is not a place to settle constitutional grievances without first adhering to the very same constitution. Oho a Kenya mamenye ati bunge ti kundu gwa kurehwo mendekithia ma kugeria kunina ngucanio kiumbe hindi iria uri urarehe mateta macio ona tari arahingia mendekithia ma katiba magutariria na kinyi maundu maria arenda marumbuio. Kumana na uo riendekithia riri ni riateanirio ni bunge ino. That this petition has failed miserably and accordingly inadmissible. Please be guided accordingly. I thank you. Eneo kwa ripoti ito ya muthia thiini wa iNooro hoi. No ninge ririkana tugucemania nawe ringi wona cihanda ithe tuguko studio turi hamwe na Stan Kinyanjui niwe ukunyitirire muno thiini wa metha itu yo tauri na njira ya cieko na ni njitego muriki wa mucoki tucemanie thaa 3 tukumanyithie maria mangi tugukorwo namo.